Twara harĩ mũkiha ũyũ wĩtagwo optic nerve, umĩrĩire haha thutha wa ritho ũgathiĩ tombo-inĩ. Rĩu nerve ĩno nĩyo ĩkuaga mbica ĩgatwara to the brain, nĩgetha ũmenye ũyũ nĩ Wambui ndĩrarora. Yes. Okay. Yes. Good. Kĩu nĩkĩo rĩu gĩcicio gĩa gatatũ. So Yes. hena gĩcicio kĩa mbere wagĩta? Cornea. Cornea. Ĩĩ. Then hena gĩcicio gĩa gatagatĩ. Gĩtagwo lens, Lens. na nĩkĩo gĩtuĩkaga njereri. Aha. Yes. Then gĩkĩ. rĩu hena gĩcicio kĩu gĩa gatatũ kĩa orange ũragĩta? Ĩĩ, retina. Retina. Yes. Good. Haya. Rĩu ehe. So that is the anatomy of the eye. Na o ritho, the eyes are identical. Yes. Na o ritho rĩkuaga mbica rĩgatwara to the brain independently. Yes. Na O nĩkĩo ritho. ritho rĩmwe rĩngĩũra na rĩrĩa rĩngĩ no rĩrona. Koguo in short, hihi ta rĩngĩ ritho rĩrĩ ngĩrora haha na rĩrĩa ciroya message igĩrĩ tofauti. Yes. Na cigatwarĩra hakiri. Yes. Ikanyitithanio rĩu by hakiri, rĩu ũkamenya ũrona Wambui kana ũrona Muthoni kana ũrona Wanjikũ. Yes. Ithiaga kũnyitanĩra in the brain. Yes. No o ritho rĩrĩ na mbica yake. Yes. Functions ya maitho tiga kuona rĩ, nĩ harĩ ũndũ ũngĩ mateithagia, Dr. Nderito? Maitho nĩ kuona, that is their only function, but nĩ monaga in different ways, different modalities. Harĩ kuona kũnene, yes, your ability kuona kũnene, na ĩtagwo distance vision, na harĩ ũhoti wa kuona hakuhĩ. Na ta rĩu nĩ ũkuona mũndũ agĩthiĩ kũhũra mĩaka 50 rĩ, nĩ arambĩrĩria kuona tũnamba tũnini nĩ tũramũthumbũra. Ĩyo ĩtagwo presbyopia, na nĩ ritho rĩracenjia o ũrĩa ũrathiĩ mĩaka, ability ya kũ-zoom. Nona ũrĩa kamera ĩzoomaga, ũkahũra mbica kũraihu na ĩka zoom, ũkahũra mbica hakuhĩ. Zooming function ĩyo nĩyo yũraga na mĩaka, na nĩkĩo wonaga ta rĩu kanitha-inĩ twerwo tũkũina rwĩmbo rũna, kona andũ mambĩrĩria gwetha macicio mao ma gũthoma maharũkia. Zooming ya hakuhĩ rĩ, near vision nĩ ĩrora. So there is distance vision, near vision, color vision, kũhota kuona marangi, na kũrĩ andũ marĩ gathĩna ga kuona colours. Ũkona traffic lights, mũgũtinda mũkĩmũhũrĩra honi, tondũ inyuĩ mũkiuga red, yellow, green rĩ, we arona different, arona grey, shades of grey. Yes. Na rĩu mũndũ ta ũcio githĩ ti hatari gũtwarithia ngari? Matigiragio gũtwarithia ngari, no ta rĩu they are not allowed to be pilots. Yes, they are not allowed to Oh, be pilot. pilots. Koguo rĩu pilot no mũhaka akorwo maitho make Yes, nĩ their sawa color sawa. vision is normal. The Their colour- vision has to be very good. Yes. Hey, nama we ndagũthaitha, rĩu gũtwarithia gatege ti ũru, na thikũ ici nĩwona gũtwarithia gatege andũ mareruta tarĩ hobby, Yes. tarĩ oro ũrĩa twĩruta gũtwarithia ngari. So rĩu nĩtũgũbatara twĩ challenge mwĩroreri. Ti atĩ twaka nyũmba ya mahiga tũgeciria hau nĩho mũico, kana kũgũra itangi nja, no amenya ũguo nĩguo aciari tumeciragia. So thikũ ici kwĩna challenges ingĩ, ũrakora atĩ andũ nginya he ngurubu njũĩ machallengeanaga gũtuĩka pilots. Rĩu atĩ o ta ũrĩa tuoyaga ngari ũgatwara ũkeruta hau ũgathiĩ wĩra ũgathiĩ mũciĩ, rĩu nao marenda merutage haha magĩthiĩ Mombasa matiratwarwo nĩ mũndũ wewe. Nĩmekua. Ehe, tũgũbatara challenges tofauti. So nĩ tũgũcoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ. Thiĩ kana wĩna kĩũria oro gĩothe kĩgemainie na ũhoro wa ritho, nĩ ngwĩraga tũtigũkũiga atĩ hau atĩ tũkwĩre kũria ũhoro wa njereri peke yake, aca. Ũhoro wĩgiĩ maitho ta rĩu nĩ ũrona atĩ tũkire gũthoma ũhoro wa njereri, no nĩ wamenya atĩrĩrĩ, no ũhote kũhumbĩra ritho rĩmwe ũtigĩtie rĩrĩa rĩngĩ ũmenye kana wĩna thĩna. Na nĩwona nĩ njereri yatũma tũthome ũguo, koguo tũngĩhingĩrĩria atĩ tuge tũkũrora njereri tu, nĩ kuga atĩ gĩthomo kĩngĩ no kĩũrĩre. Tũgũcoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ, na nĩ tũkwenda gũgũkora na nĩ tũkwenda ũcokanie na ithuĩ, ndũgathiĩ haraya. Matangi ma poa mathondeketwo na food grade ya polyethylene, nĩ UV stabilized na nĩ double layered nĩguo maikare kwa ihinda iraya, na mena warranty ya mĩaka 10, na ũndũ mwega makĩria nĩ atĩ nĩ maikaraga makĩria ma ihinda rĩa mĩaka 30. Citizen Duka, the home of discount. Msimu Msimu huu wa Ramadhan, save pakubwa na Citizen Duka, the home of discounts. Pata tende 500 grams kwa shilingi 289 kutoka 375, 2 kgs basmati rice kwa 589 badala 746, 2 kg ya unga wa ngano kwa 149 kutoka 171 na 500 ml maziwa kwa shilingi 45 badala ya 49. Kununua bidhaa hizi, dial *487*5#, chagua bidhaa unayoitaka, lipa na uchukue bidhaa hizi kwenye Quickmart Supermarket karibu nawe na uenjoy kusave. Citizen Duka, the home of discount. Go, go, go! Easter happiness all around! Grand prize won! Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar. Niä njätagwo Eric Mwangingie na nä niä må rå gamä rä må nene wa kambuni ya Maridadi Motors. Ndä na gä keno kä nene må no ngä må menyithia atä mwaka å yå nä twanjä rä irie biacara njerå ya kwendia o hamwe na gå kombanä ra kibikibi cia thitima o hamwe na tuktuks, na rä u nä gå kå gä a na mweke mwerå wa kũigithia biacara-inä ä no. Wĩ ũritaĩte kana we wĩ diaspora, ona ikundi iria ciĩna kagĩna cicokanĩrĩirie, ũkai mũigithie na ithuĩ na nĩ mũrĩonaga maciaro ma 15% nginyagia 18% kũringana na mbeca iria ũkũiga na ihinda rĩrĩa ũkũiga. Ũka ũtũcerere haha Kiambu Road, Ridgeways, opposite the Total petrol station, kana ũtũhũrĩre thimũ 0709 888 222. Ũka ũigithie na Maridadi Investment Cooperative na nĩ ũgũkena. Maridadi. Matu Town mwaragia nĩrĩ twavika na rĩu twĩna mũgũnda mwerũ ũretwo Green Gardens, no ndagĩka 5 tu kuma Matu Town, na warĩha cash nĩ 280,000, warĩha na installment nĩ 330,000, ũraigĩrĩra deposit ya 50,000, balance ũkarĩha na mwaka. Wĩra witũ mũnene nĩ gũkũruta ũkombori-inĩ, na warĩkia kũrĩha mũgũnda na ithuĩ tũgakũnengera title. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ mũno na taũni na tũraheana mwaka ũmwe kũrĩha hatarĩ interest. Koguo we woragia buroti ya thogora wa mũhuko waku, kanya nĩko gaka. Tucerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza, 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Jiomotion na Shabiki Jet X and nyakua a share of 2 million in cash. Kwa majina ni Wanyama Gabriel, mi wanachora, I do paintings. Mi nimeshiriki Shabiki kwa muda, although inakwanga on off on off. Sasa vile niliona hii JetX wakati na login na nikaingia, nikasema acha niingie ni nijitume kwa hii. Nilikuwa pia natazama leaderboard, so mi nilikuwa nafuatilia vile odds zangu, niko na chances gani. Mi ni msanii, so hapo ndio nataka ni sukume hii pesa hapo inisaidie. One, two. Mimi nimejiomosha na Shabiki JetX na kukaribisha wewe pia ujaribu. Jiomoshe na Shabiki Jet X. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Nani hakwa nĩ njũĩ nĩ haritũ gũikara gũkũ itarĩ na tocu. Mami nĩ aragerera ihinda iritũ gũikarania hamwe na kathia nyũmba ĩmwe, no we arĩ o gũkũ nĩkĩ niĩ itangĩikara? Ũrĩmi, ndũgathĩnio nĩ ria mũthemba o wothe, nĩ gũkorwo kambuni ya Kenagro nĩ kũreheire ndawa mũthemba wa Kausha ya gĩkĩro kĩa igũrũ na ya kũmia ria. Kausha kuma Kenagro Suppliers Limited. Nĩ twacokereria na gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ gĩa kerĩ na twĩna Dr. Nderitu Anjiri ĩtagwo Judy Mumbi, ehe kana nyina wao Wangũi. Nyina wa Wangũi, na arutaga wĩra kũrĩa mwena wa thibitarĩ wa Center Mo. Center Mo nĩ ngwĩrire ĩ harĩa Agĩkũyũ, tuga tũcemanie keno. Ka nginya twathiĩ Mombatha tũcemanie Keno, ka twathiĩ Gĩthumo tũcemanie Keno, ka twathiĩ Nyandarua tũcemanie Keno, nĩgetha kuma hau tuoe radius ya kũrĩa tũrathiĩ. So Santa Moe Keno, aha, mwena waku wa ũmotho ũgĩikũrũka kũrĩa ũguo mwena wa Murang'a County, na nĩ tũrakena nĩ tondũ wa gũkorwo nake. Tũmwĩtire nĩgetha tũrore ũhoro wĩgiĩ njereri, na nĩ akorwo hihi ta rĩngĩ atũthomithia, akorwo nĩ hĩndĩ wanyitana na ithuĩ, atwĩra atĩ twĩ parts ithatũ cia maitho haha ũguo. Gĩcicio kĩa mbere kĩrĩa eta cornea, nĩguo ndagĩtarĩ? Gĩcicio gĩa gatagatĩ atwĩra gĩtagwo lens, na kĩrĩ ũguo gĩa gatatũ gĩtagwo retina, no nĩ atwĩra atĩ harĩa ũguo lens-inĩ nĩho njereri ĩnyitaga. So reke tũke harĩ rĩu njereri hasa tũmĩmũrĩke. Dr. Nderitu, tũrore atĩrĩrĩ, njereri ingĩrwo ta rĩu nĩ cũcũ wakwa nyũ ũrĩa wa njĩra Nyandarua, njĩra atĩ tandarĩrie njereri nĩkĩ, ingĩmwĩra nĩkĩ? Njereri nĩ rĩrĩa gĩcicio gĩkĩ gĩa gatagatĩ kĩa ritho kĩambĩrĩria gũcenjia, gĩatiga gũtuĩka clear, kĩambĩrĩria gũtuĩka white. Yes. Na nĩ maũndũ marĩkũ mangĩtũma gĩcenjie? Gĩcicio gĩkĩ rĩ, no kĩambĩrĩrie gũcenjio nĩ maũndũ ngũrani, one of which nĩ mĩaka. Mĩaka. O ũrĩa mũndũ arathiĩ ĩkĩtie tũmĩaka rĩ, o ũrĩa mũgithi mũkũrũ wambagĩrĩria tũthĩna tũthĩna haha na harĩa rĩ, ona mwĩrĩ no wambĩrĩrie tũmathĩna. Na thĩna ũmwe rĩ, no wa kũgĩa njereri. Na ti andũ othe magĩaga njereri, nĩ kũrĩ kĩ family. Ũgũkora mũthuri ũmwe nĩ agĩire njereri atarĩ mũkũrũ mũno, no magego aiyũirie kanua. Atĩ atĩa? No arĩe gĩtheri kĩa mbembe nyũmũ na nine. No mũtumia wake rĩ, nĩwe muonagĩra, tirĩ kĩndũ atonaga, no ndarĩ igego ona rĩu. So nĩ kũrĩ njereri nĩ yũkaga rĩmwe family-inĩ. So ti andũ othe makũgĩa. Njereri. Nĩ gũkũringana, yes, na family yanyu, nĩ magego mumaga ĩ kana nĩ njereri mũgĩaga. Ĩ nĩ kũrĩ aciĩrĩ njereri nĩ maragĩa? Ĩĩ, na mũrĩ kũrĩ wa kĩhara, kũrĩ wa mbuĩ, o ũguo kĩmũhĩrĩga. Ũgakora ti andũ othe magĩaga njereri. Kũrĩ mũndũ ũgũkorwo mĩaka 100 na maitho nĩ ta ma mwanake. Atĩ atĩa, arona No piũ? Ũngĩ wagĩa njereri na mĩaka 50. So nĩ ĩthiaga na mĩhĩrĩga yanyu, yes. No rĩu harĩa hasa mĩaka yũkagĩra ya kũgĩa njereri nĩ ta igana ũguo? Kũrĩ andũ tuonaga marĩ na njereri kinya kuma mĩaka 50 gũthiĩ na mbere, yes. 50 and From above. 50 and above. Rĩu mũndũ ambĩrĩrie kũu nĩkuo mathĩna ma mwĩrĩ generally mokagĩra. Ĩĩ. So watwĩra njereri nĩ rĩrĩa gĩcicio gĩkĩ gĩa gatagatĩ kĩambĩrĩria kũgĩa na like tarĩ kĩbii, kana tarĩ matu maya tũmetaga ma grey. Yes. Na itũmi iria hihi ta rĩngĩ nĩ ngũcokera kĩũria oro kĩu rĩngĩ, nĩ tondũ he handũ ndĩrenda gũkinyĩra harĩrĩ, Dr. Nderitu, ha hĩndĩ ĩrĩa ũkoraga mũndũ ta rĩngĩ ndararĩ na ũhoro wa njereri, ona ritho rĩtirarĩ handũ, ona family yao ta rĩngĩ ũguo wagweta ti aya gũtia kũgĩa njereri, but ekwo surgery kana thĩnjwo, njereri ĩrehe. So gĩtũmi kĩmwe twauga nĩ mĩaka. Kana icio hihi ta rĩngĩ tũngĩciĩta ũgwati, risk factors? Causes. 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 No ta rĩu mũndũ ũrĩ na mũrimũ wa cukari rĩ, that one is at risk. Ka mĩhĩrĩga yao nĩ ĩrĩ ka ndĩrĩ, mũrimũ wa cukari peke yake is a risk factor kũgĩa cataract. So nĩwona ũcio is separate. Mũnyui wa thigara, mũnyui wa thigara is at risk ya kũgĩa njereri, onokorwo ndĩrĩ kĩhumo-inĩ kĩao rĩ, smoking by itself is a risk factor. Another risk factor nĩ trauma. Nĩ wagũire sometime ũkĩringwo kĩongo kana ũkĩringwo ritho, that can bring njereri immediately kana much later. So no ũkore mũndũ nĩ ndaringirwo ndĩkana, no ona ndiakomirio thibitarĩ na ndiatwarirwo thibitarĩ, njereri ĩgĩũka kũ develop later. So trauma is another risk factor. Another risk factor nĩ ndawa. Kũrĩ ndawa cingĩtũma ũgĩe njereri. The class of steroids no citũme ũgĩe njereri. Steroids nĩ ithondekaga mĩrimũ ngũrani and they are important, but a side effect of steroids nĩ njereri, yes. So there are various risk factors besides age. Na kinya kana kanini no gaciarwo karĩ na njereri. It can be genetic, ĩrĩ thakame-inĩ ciao, or it can be nyina arĩ mũritũ rĩ, nĩ agĩire infection akĩaga kũmenyeka, kana akĩmenyeka, but by the time amenyeke rĩ, already infection nĩ ĩingĩrĩte maitho-inĩ ma kana. So gaciarwo karĩ na njereri. Kũrĩ o njereri pia ĩngĩũka mwana arĩ teenager hau, called a developmental cataract. Again, no ĩkorwo yaumire rĩrĩa mwana arĩ o nda, ĩkĩaga kũ develop very early agĩciarwo, ĩgĩũka a bit later. Haya, mwana na tutire tweciria atia ngahita ringi mwana no akinye kugia njereri. Ciana nĩ igĩaga njereri. And actually njereri ya mwana rĩ is treated as an emergency, tondũ mwana ũcio angĩtuĩka arĩ nduma-inĩ and the brain is developing, age kũmenyeka atĩ arĩ na njereri itho ĩrutwo, mwana ũcio angĩkinya ta mĩaka 10 atarĩ arutwo njereri icio, ona ciarutwo nĩwona the brain ĩtũire nduma-inĩ, na rĩu nĩ ya develop ĩrĩ nduma-inĩ, mwana ũcio ndakona. Yes, agũtũra arĩ gĩtumumu for something that could have been preventable. Nĩkĩo tugaga njereri ya mwana is an emergency. It needs to be treated as an emergency. Na nĩ tũkwenda kwĩra tondũ mothers mathiaga MCH, maternal child health clinic, ũngĩona mwana waku ndarakurora agĩkinyia mĩeri 3 ũkĩmuongithia ndarakurora ũthiũ, ndarambĩrĩria ku mimic, ĩkũgeria wakũnja ũthiũ agakũnja ũthiũ, wa smile aga smile, ũngĩona kana gatira respond facial expression, nĩ ũkwenda ona ũgĩthiĩ MCH ũrie kũrĩa ũngĩtwara mwana kũrĩ ndagĩtarĩ wa maitho, tondũ hau nĩho tũkũmenyera arĩ na njereri. Na nĩ itũmi irĩkũ cingĩtũma kana kanini kagĩe na njereri, especially harĩ ha makoya kana handũ nda? Dr. Nderitu, nĩ hau ũrauga atĩ kana nginya no kagĩre njereri nda gatarĩ karaciarwo. There are some infections we call torches that can happen mutumia arĩ mũritũ, na nĩkĩo arĩ very important mutumia agathiaga antenatal clinic, tondũ kũu nĩkuo cingĩpikĩrwo. Ũngĩaga gũthiĩ clinic no ũgĩe infections, toxoplasmosis, rubella. Ĩyo ya mbere twamĩta toxoplasmosis. Na nĩ kuga atĩa? Nĩ infection ya kĩ? Ya thakame. It's a bacterial infection and it is associated with scratches by kittens, but not all. Ti tũnyau tuothe tũkoragwo na toxoplasmosis, but it is found in cats. Yes. So ũngĩnyitwo nĩ toxoplasmosis ũrĩ mũritũ kana ĩkorwo yarĩ ho, then it is possible to give your child cataract. Rubella is another infection. Ĩngĩkũnyita when you are expectant, your child might nĩ ahota gũciarwo na njereri. CMV is a virus. Mwana waku angĩciarwo ũrarĩ na that infection. Na lastly syphilis. So ũngĩkorwo na any of those infections during pregnancy, no ũciare kana kena njereri. Yes. Na harĩ hangĩ ndaigua uga atĩ rĩmwe unfortunately kana kwa bahati njũru no cigĩe maitho merĩ. Yes. Yes. Kũrĩ andũ akũrũ kana nginya kũrĩ twana? Kinya twana no gaciarwo karĩ na njereri maitho merĩ, na rĩu kana rĩ nona gatirahota kuga gatirona. So rĩu mũciari, we mũciari mũhiki mũnini ũrĩ na kana kanini, no kinya ũrorage mwana agĩkinyia mĩeri 3 4 kana nĩ arakũrora, kana wamũmũrĩka na gatoci nĩ arahinga maitho nĩ kũmũrĩkwo nĩ ũtheri mũingĩ, ũkona ka wa smile, wamuonia wa smile nĩ akũrespond, wakũnja ũthiũ nake nĩ areka ũguo, ĩ ũkona nĩ arageria gũkinyĩra kana kara gaku ũguo, that is nĩ ĩrakwĩra atĩ mwana ũcio nĩ arahota kuona. No ũngĩona mwana ona wageria kũmũthekia kana kũmuonia kara gũtirĩ ũndũ ndara respond, nĩ ũkwenda wathiĩ MCH rĩrĩa ũramũtwara clinic, ũrie nurses acio nigetha maku guide kuria mwana ucio angĩonwo nĩ ndagĩtarĩ wa maitho, nigetha ĩpikwo tene, njereri icio irutwo tene, mwana ũcio akahota kuona. Yes. We ĩyo ya ciana ngwĩciria ona mwĩroreri no uge atĩ nĩma tũtirĩ tweciria atĩ kana njereri no ĩkorwo ĩkĩgĩa twana tũnini. Ĩhi ta rĩngĩ already mwana ũrĩkĩtie, okay, yes, ũrĩkĩtie gũciarwo, yes, but no ĩgĩre mwana on the way ona tarĩ rakinya mĩaka 50 na Yes. Still nĩ kuga atĩ andũ a 40 years, andũ a 30 years, andũ a 20 years matingĩgĩa njereri? No magĩe na o mũndũ o wothe no agĩe njereri, na acio nĩo rĩu magĩaga njereri ta rĩu early childhood, aya lower primary, upper primary na high school, hau nĩho developmental cataract ĩngĩũkĩra. Na rĩu lower primary rĩ, hau nĩho tũdipendaga na arimũ kana na aciari, ũkabara mwana ũcio, mwarimũ akona mwana ũyũ rĩ, twandĩka wĩra bodi-inĩ rĩ, ndarakobia wega, arakobia ũrĩa ũikaire nake. Upper primary nĩ mahotaga kwĩyuga ndirona wega. Kana ũkona mwana waku hĩndĩ ciothe rĩ, okorwo TV ĩrĩ harĩa rĩ, inyuĩ mũkĩonera harĩa rĩ, arĩthiĩ o harĩa kwĩrorera. Kana ibuku rĩake rĩ, ararehe o ũthiũ-inĩ. Icio nĩ signs that mwana ũcio rĩ, ndarona wega. Na tondũ ndarĩona wega rĩ, Aratua ũguo nĩguo andũ othe monaga. So mwana ũcio ndakuga ndirona wega. We nĩwe ũkũmũbara wone maũndũ marĩa areka, enda kũrora kĩndũ rĩ, ti kawaida. Ũngĩona ũguo kana mwarimũ agwĩtire mwana waku, then mwana ũcio nĩ arabatara kuonwo nĩ ndagĩtarĩ wa maitho. But rĩu kuma teenage nĩ mahotaga kwĩyaria. Na hau nĩho tuonaga developmental cataracts yagire gũka arĩ nda, ĩkĩaga gũka karĩ kanini, ĩroka arĩ mũnenanene. Na rĩu kuma hau tũgĩthiĩ 20s to 40s, mĩrimũ ya cukari, steroids, ona ici cia gym, they are still steroids, they can give you a cataract. Ona steroids gwĩkĩra maitho for a long time. Na nĩkĩo mũndũ ũrekĩra ndawa maitho nĩ abataire gũkorwo akĩona ndagĩtarĩ wa maitho, nĩgetha akerwo ĩno rĩu ndũgakĩrie haha. Yes. Nginya tuge tarĩngĩ ici cia asthma? Yes, they can also cause steroids, but nona irĩ na bata. No ũngĩkorwo nĩ iramonitwo nĩ ndagĩtarĩ rĩ, nĩ mamonitaga kũ make sure ndĩgakirie dose ĩrĩa ĩkũrehe steroids. No ti wĩ prescribe na ũhũthagĩre. Self medication ĩyo nĩyo ĩngĩtũma ũkĩrie dose ĩrĩa ĩgũkũrehere njereri. O nikio tuonaga nginya rĩrĩa tuonaga ateng'eri a the marathoners, aya mateng'eraga mahenya maraihu na magacindĩra bũrũri trophies, nĩ ũkoraga nĩ maragirio ũhoro wĩgiĩ kũnyua steroids. Yes, because they can be harmful. And one of the harms nĩ gũkũrehere njereri. Yes. Na mũndũ ũcio rĩu ndekuona wega nginya akĩambĩrĩria gũkinya gũteng'era. Yes. Aha, so nĩ kũrĩ hihi ta rĩngĩ athuri na atumia kana mũhĩrĩga wa Sarah kana wa Ibrahimu, nĩ arĩkũ makoragwo most affected kũgĩa njereri? For demographics, ke njuge njereri itirĩ predilection ya Ya atumia no. kana athuri. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩnyitwo nĩ njereri. However, in the population survey ĩrĩa ĩrekirwo most recently in 2023 ĩronanirie in the population ta rĩu in the whole of Kenya, 3 in 1000 people are blind, and a lot of that blindness nĩ njereri. So there is a heavy burden of ya njereri in the population. Na ta rĩu tuoka over 50s, ukona the people who are blind makĩrĩtie mĩaka 50 is 3 in 100 blind, blind ndarona. Na rĩu ũkona blindness prevalence ya 3 in 100 is kau nĩ gacagi kena andũ Three atatũ in who are 1,000. blind. 3 in 1000 for the general population. No wathiĩ andũ 50 and above rĩ, ĩgoka 3 in 100. Nona it Acio has nĩ andũ aingĩ. increased by 10. Yes, na hau noho tũmĩrimũ tũkagĩra. Na haha rĩu ũrauga atĩ harĩ andũ aya atatũ rĩ, ũmwe nĩ njereri? Erĩ nĩ Erĩ nĩ njereri. In fact, Ĩrĩhete. probably 2.8 nĩ njereri na marĩ kuo in the population, na nĩ kĩndũ kĩngĩthondekeka. Na rĩu ndirikanaga tũgĩka survey, because I was part of that survey, ndirikanaga harĩ mũtumia ũmwe twakorire aikaire hake nja, atarahota kwĩyũkĩrĩria, na ndarĩ mũkũrũ, arĩ ta wa mĩaka 50. Tũkĩmũria nĩkĩ ũtarahota gũkĩra ũingĩre nyũmba tũkũrore maitho, akĩtwĩra aunĩkĩte magũrũ merĩ. Tũgĩcoka kũmũrora rĩ, nĩ njereri, ena njereri maitho merĩ, ndarona, nĩ atuĩkire gĩtumumu, ndarĩ athondekithio, akĩgwa akiunĩka kũgũrũ kwa mbere, ndatwarirwo thibitarĩ, o agĩkururia rĩ, kũgũrũ gũkũ kũramũkururia rĩ, ningĩ gũkĩwaunĩka. Rĩu nĩwona rĩu mũtumia ũcio kũmũteithia rĩu nĩ kwaritũha makĩria, tondũ njereri rĩu maitho mora nĩ njereri. Nĩwona ko ndaunĩkĩte, nĩ agwĩtwara na magũrũ, nĩ agũtwarwo nĩ ciana ciake, etware na magũrũ athiĩ thibitarĩ. Rĩu nĩ aunĩkire, no marehire tegithi athondekwo maitho, acoke athondekwo mahĩndĩ maya. So njereri kinya mũndũ nĩ akũhĩa akĩgeria kũruga rĩ, maitho matirona, nĩ akũhĩa. So mũndũ rĩrĩa araga kuona wega rĩ, nĩ ĩrehage kinya accidents ingĩ, na kinya chances cia survival igathiĩ inyihĩte o ũrĩa accidents ireka atĩa, irongerereka. So nĩkĩo topic ya njereri ĩrĩ na bata mũno, tondũ wora maitho, survival yaku nayo nĩ yanyiha. Ona quality Quality of ya life. Mũtũrĩre wa mũndũ. Tuonaga kinya ta rĩu mũndũ arehwo atarona. Tũgakora arĩ na njereri maitho merĩ, ndarahota kinya kwĩhumba nguo, so ũgakora kinya ũrĩa arahumbwo rĩ, nĩ aroneka ti tidy tondũ arahumbwo nĩ andũ angĩ. Rĩrĩa mũkamũthĩnja njereri one ehumbe nguo oke mũtikamũmenya. Tondũ nĩ andũ erĩ tofauti. Nĩ andũ erĩ tofauti, mũtikamũmenya. Nĩwe ũkamwĩraga ndũraririkana ndagĩtarĩ, tondũ arĩ very untidy akĩhumbwo nĩ andũ angĩ, no rĩrĩa ehumba nĩ atuĩka mũndũ ũngĩ, kinya ũkona ta wĩthĩ waingaingĩha, tacoka mwanake kana mũirĩtu, tondũ nĩwe ũrehumba. So nĩkĩo kwĩragwo maitho nĩmo mũndũ. Na rĩu njereri ici rĩ, survey ĩyo ĩronanirie that ta rĩu nĩ tuge kaunti ya Murang'a, Kiambu, there are almost 100,000 people mena njereri irabatara gũthondekwo, and of those, one third mena njereri maitho merĩ. Na nĩkĩo tũraugire twarie ũhoro wa njereri, tondũ nĩ kĩndũ kĩngĩthondekeka na mũndũ ahote kuona. Hey, okay, tũgũka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ, na nĩ waigua ũrĩa njereri ĩna tũndũ tũingĩ we tũtaroka wega, na ndiĩ kana hihi ta rĩngĩ we mũciari wĩ hau mũno njarĩria aciari, tondũ no igua ũhoro ũyũ ũrakora mũndũ wa kuma mĩaka 50 na kwambatĩra. Ti kuga atĩ andũ arĩa hihi ta rĩngĩ twĩ thĩ wa mĩaka 50 atĩ ti kuga atĩ tũtingĩnyitwo nĩ ũhoro ũyũ, aca, oro naguo no ũtũkore. No rĩu ningĩ nĩ kĩũria tũrorio, tũkorio atĩrĩ, maitho maku mahana atĩa? Nĩ wĩrĩga kũrorwo? Nĩ wĩroraga? Nĩ ũrĩ njereri hihi na ta rĩngĩ ũtũrĩte ũmaĩrĩirie kũrutwo? Nĩ tũgũcokereria thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ, nĩgetha tũrore kana nginya no ũhũthĩrwo wĩra, nĩgetha wathiĩ thibitarĩ ũhote gũkorwo ũkĩrutwo njereri. Koguo ndũgathiĩ haraya. Saa hii ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob tu. Game ni za between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Ta njĩrai nĩkĩ kĩũru ciana ciakwa? Mami wanjirũ nĩ aregete tuongerere mwana ũngĩ, nĩ aregete tũgũtue. Mami, niĩ ndingĩongerera mwana ũngĩ twĩ kiumbu. Ũkwenda atĩa mwana wakwa? Angũrĩre na njakĩre. Wakĩigua mũriũ? Na to buroti o yothe mami, ndĩrenda kwa Amco Properties Limited. Ũkangũtware. Karibuni Amco. Asanti, asanti. Aya metagwo Amco Properties Limited, nĩo endia ngũthi a mĩgũnda gũkũ Gĩkũyũ ndĩia. Buroti ciao nĩ kũndũ kwĩna rami, macukuru, internet na aikari nĩ mehokekete tondũ nĩ maproducaga freehold titles, payment plan ya mĩeri 6 kana bank financing. Macerere ofici ciao harĩa Gĩkambura, kũrĩa makoragwo na site visit ya o mũthenya. Namba ciao cia thimũ nĩ 0701 293 199. All right, listen up. Colgate is on a mission. It makes our gums happy and our teeth strong. See? We're moving forward and making changes. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate science for healthy gums and strong teeth. And we'll leave no smile behind. Explore the Holy Land this Easter na View Travel. Embark on a 6-day Jordan adventure. Celebrate Easter Sunday Mass at Jesus' baptism site, Mount Nebo, where Moses saw the Promised Land. Explore ancient Petra, tour Amman City and the City of Mosaics, and stargaze in Wadi Rum's enchanting night sky. All these and more, starting from $1,490 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ndagũthaitha ndũgeke ũũ, ti thaa ici kijana. Nĩ sorry Toshu, hatigũkorwo he haũthũ niĩ gũikara haraihu nawe. Na nĩkĩ ũragĩka ũũ? To niĩ ndingĩhota kũraga ndũgũ ĩno itũ na nyuma ĩthiĩ no igua Toshu, ndĩrabatara kahinda ga kwĩharĩria. Ciana ciakwa nĩ itigithũkanĩtio. Mũriũ wakwa nĩ atiganĩte na ithuĩ. Ciana ciakwa. Easter happiness all around. Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar. Twacokereria na twĩ gĩcunjĩ-inĩ gĩa gatatũ twĩ na Dr. Nderito, no anjĩrire etagwo Judy Mumbi, ehe, no andũ mamwĩ Dr. Nderito. Bethe nĩkĩ gĩtũmaga mwĩrwo marĩgĩtarĩ mwĩtanie na marĩtwa ma baba wanyu? Twekorire ũguo, ndiũĩ kana nĩ ũndũ watigirwo nĩ athũngũ. Maybe nĩ ũndũ twakorereire athũngũ tondũ nĩo makĩambĩrĩirie kothi cia medicine rĩ, ngwĩciria nĩo matigire system ĩyo, no Gen Z nĩ marakĩmĩcenjia rĩu. Nĩ ũkũigua andũ makĩĩta Dr. Veronica, Dr. Wanjiku, so ngwĩciria ĩrathiĩ ĩcenjetie. No ithuĩ twakorereire system iria ciatigirwo nĩ mũthũngũ, wetanagio na your surname. Okay. Mũkwenda mũcenjie mwĩkĩrĩre manyu ma gatagatĩ nĩgetha rĩu mũndũ akamenyeka biũ biũ kũrĩa akiumĩte, nĩgetha you know mũgatuĩka proud of mĩaka ĩyo. No ningĩ no wega kwĩĩtania na aciari to make them proud nĩ tondũ wa ũcio wĩra ũrĩa marĩmĩire. So mwĩroreri, tũraria ũhoro wĩgiĩ njereri kana cataract, na twĩrirwo wega kuma harĩ gũkĩambĩrĩria kĩa tabarĩra atĩ ĩnyitaga gĩcicio gĩa gatagatĩ kĩa ritho kĩrĩa twĩtirirwo kĩretwo lens, na yanyita nĩguo kuona atĩ ritho nĩ rĩacenjia. Tũke nĩgetha hihi ta rĩngĩ tũke harĩ diagnosis nĩgetha Dr. Judy Mumbi wa Nderito ũmenye atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ cataract enayo no ti kĩrema kĩngĩ maitho. Ũguo nĩ kuga atĩ hihi ta rĩngĩ tũgĩthianga na mbere no nyende ũtũtarĩrie njereri ĩngĩhĩtithanio na kĩ kĩngĩ, no for now ũgĩka diagnosis yaku nĩgetha ũhakikishe ĩno nĩ njereri wĩkaga atĩa? Thank you for that question. Na nĩ kĩũria kĩa bata mũno, tondũ njereri rĩ ĩbataire kũrorwo nĩ ndagĩtarĩ wa maitho. Ndũngĩthiĩ nduka-inĩ ya macicio kana ya ndawa ũthiĩ ũkamenyeke ũrĩ na njereri. No ũthire kũrĩ ndagĩtarĩ wa maitho tondũ ena macini na gĩthomo kĩiganu gĩa kũmenya thĩna ũyũ ũroneka wa kanyamũ gaka karoneka rĩ, kĩrĩa kĩragiria wone kana wone thatũ kana kĩbii rĩ, nĩ gĩcicio gĩkĩ kĩa mbere twĩtire cornea, onakĩo no gĩtũme wone ta kwĩna thatũ kana kĩbii, kana nĩ njereri gĩcicio gĩa kerĩ kana gĩa gatagatĩ kĩragiria wone wega, kana nĩ gĩcicio gĩkĩ gĩa gatatũ kĩragiria wone wega, kana nĩ mũkiha ũyũ ũkuaga mbica ũgatwara tombo-inĩ nĩkĩo kĩrarehe thĩna. So rĩu nĩgetha ũrorwo wega ũbataire gũthiĩ thibitarĩ wonwo nĩ ndagĩtarĩ wa maitho. Ndanona andũ aingĩ matangĩtarĩka mokĩte makanjĩra, mami witũ arĩ na njereri na nĩ twĩharĩirie na mbeca, tũrenda thĩnjwo, tumĩte rũraya, tũrenda thĩnjwo rĩu twĩ gũkũ, nĩgetha tũtige ahona tũcoke. Wacoka kũrora mũkũrũ rĩ, ona ti njereri, arĩ na thĩna ũngĩ, no harĩa mathire rĩ merirwo nĩ njereri. So kũrĩ bata mũno mũndũ arorwo nĩ ndagĩtarĩ wa maitho erwo kana nĩ njereri kana nĩ thĩna ũngĩ. Yes. Okay. Haya, na rĩu hihi ta rĩngĩ nĩ mathĩna marĩkũ mangĩ mangĩkĩhananio na njereri? Hihi ta rĩngĩ tondũ no uga ta rĩu waheana example njega mũno, mwathiĩ kũrigita mũtumia ũyũ mũgakora nĩ mathĩna mangĩ no ti njereri. Ũguo nĩ kuga atĩ hihi ta rĩngĩ rĩ nĩ andũ aingĩ mũno manerwo atĩ wĩna njereri no tio, ũngĩ nake agathiĩ hihi ta rĩngĩ akerwo ĩhĩ gĩkĩ ndinona tarĩ njereri no ilihali nĩ njereri. So mũndũ ũcio nginya nĩekũgĩa na gũcererwo gũthondekwo, nayo angĩ na hihi ta rĩngĩ mathondekwo ũrĩa gũtarĩ tondũ mũndũ erirwo nĩ kĩrĩa gĩtarĩ kĩkĩo. Na thikũ ici kaũndũ nyonete kũrĩ andũ marenda kũrĩra kothi ciene. Ndinyona haha harĩ andũ mahenanagia makĩra andũ rĩu nĩ ithuĩ Wambui, nĩ ithuĩ, nĩ ithuĩ andũ Inooro, nga tũraheana kĩ, no ũgakora andũ nĩ mahenio mbeca igathiĩ ũguo. Nĩ ndĩmeraga atĩrĩ makarora, tondũ ithuĩ tũtirĩ twametia mbeca haha nĩgetha tũmahe namba ya ndagĩtarĩ, kana tũkametia mbeca oro haha nĩgetha marĩhĩre gĩthomo gĩkĩ ca mũndũ rĩmwe nĩendaga kahakiri karĩa getagwo the third sense, ũgakahũthĩra ũguo, kana the sixth sense, eh? Ya, rĩu koguo ĩ nĩ andũ igana hihi ta rĩngĩ mathiĩte kũrĩ andũ aya akũra marenda kũrĩra kothi ciene na ti njereri? Mũndũ ũngĩkorwo ndagĩtarĩ nĩ akũmenya nĩ njereri ka ti njereri, no rĩu kũrĩ andũ aingĩ, as you say, marenda kũrĩra kothi ciene na marĩa ũkuona nĩ mareyethera, nĩ marahaco, but rĩu matirahota kũ differentiate. Ta rĩu gĩcicio kĩa mbere kĩngĩkorwo na thĩna rĩ, kĩngĩkorwo na kĩrema, a scar yũkaga white, na white ĩyo rĩ, meraga kĩndũ gĩothe kĩa white ritho haha hairũ nĩ njereri, but ũgakora ti njereri, nĩ gĩcicio kĩa mbere. No ũkore also gĩcicio gĩkĩ gĩa thutha rĩ, nĩ kĩambũkanu. Retina. Retina kĩambũkana rĩ, Kĩambũragwo nĩ kĩ? Rĩmwe nĩ kũringwo, ũngĩkorwo nĩ waringirwo, ũngĩkorwo na mũrimũ wa cukari na ndũkoretwo ũkĩrorwo maitho, mũrimũ wa cukari nĩ wambũraga gĩcicio gĩkĩ gĩa thutha. Hypertension, ũngĩkorwo na mũrimũ wa kwambata thakame na ndũcekagwo maitho, onaguo no wambũre gĩcicio gĩkĩ gĩa thutha. Gĩcicio gĩkĩ gĩa thutha kĩngĩambũka, gĩtigaga gũtuĩka pink, gĩgatuĩka white, gĩgoka gĩgaikara haha gatagatĩ ka ritho. Rĩu hĩndĩ ĩyo mũndũ angĩkũrorera kuma haha rĩ, akuona tarĩ njereri, na actually nĩ gĩcicio gĩkĩ gĩa thutha kĩambũkanire. So kũrĩ itũmi ngũrani ingĩtũma ritho rĩaku rĩoneke rĩrĩ white haha, but ti njereri, nĩ thĩna ũngĩ. Yes. Okay, haya, rĩu ĩ njũrie atĩrĩrĩ, ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aragĩa na kĩrema kana scars icio cia maitho, icio nacio cirehagwo nĩ kĩ? Scar ya ritho rĩ, ya gĩcicio gĩkĩ kĩa mbere rĩ, cornea, ya eh? Cornea ĩngĩrehwo nĩ ritho rĩu rĩngĩkorwo nĩ rĩaringirwo kana rĩgĩtihio kana rĩkĩgĩa infection, mũno mũno makĩria icio nĩcio reasons. Ĩgũthĩnjwo? Gũthĩnjwo, ũngĩkorwo nĩ wathĩnjirwo gĩcicio gĩkĩ rĩ, nĩ gĩgũtigaga scar, no mũno mũno tũkoraga nĩ injuries kana infection, nĩ watihirio kana ũkĩgĩa infection, karonda ka ritho, icio nĩcio mũno itigaga irema. Na kĩrema gĩa gĩcicio gĩkĩ kĩa mbere rĩ, gĩkoragwo kĩrĩ kĩa white. Yes, kĩu nĩkĩo gĩ-confusagwo na njereri mũno. And bethe njũrie, mũndũ anekwo operation maita rita rĩa mbere, maybe rĩa kerĩ, ona rĩa gatatũ, maita maigana ũna gwĩkwo surgeries hau ũguo kabere, no kũrehe njereri? Yes, ũngĩkorwo especially wekirwo surgery ya retina, tondũ wekwo surgery ya retina rĩ, nĩgetha rĩu okorwo nĩ yambũkĩte ĩtĩkĩre, sorry, ĩtĩkĩre gũkoma harĩa yarĩ rĩ, nĩ wĩkagĩrwo either gas ritho kana oil, silicone oil ritho, nĩgetha ĩhane ta bandage ya kũnyitĩrĩria gĩcicio kĩu. Silicone oil na gas ĩyo wĩkagĩrwo ritho rĩ, it's a foreign substance, so nĩ reactaga na lens yaku, gĩcicio gĩkĩ gĩa gatagatĩ, ũkagĩa njereri. So kinya gũkorwo nĩ wekĩtwo surgery ya gĩcicio gĩa thutha, no ĩkũrehere njereri. Yes. Ndũkĩreke rĩu tũrigite njereri, Dr. Nderito. Njereri rĩ, ĩthondekagwo na surgery. Andũ nĩ manjũragia, njereri ndĩngĩthondekwo na ndawa kana macicio? Aca, tũtirĩ tũrakinya hau. Njereri nĩ gũthĩnjwo ĩthĩnjagwo, na ĩthĩnjagwo nĩ ndagĩtarĩ ũthomeire wĩra ũcio, ndagĩtarĩ wa maitho, na ĩthondekagĩrwo thibitarĩ. Na tũtanathiĩ harĩ ũrĩa ĩthondekagĩrwo thibitarĩ rĩ, Kenya mbe njuge that survey ĩyo tũrekire rĩ, nĩ ĩronanirie that gatagatĩ ka andũ 10 mathĩnjĩirwo njereri rĩ, atatũ nĩo makoragwo makĩona wega thutha wa gũthĩnjwo. Nĩkĩ aya angĩ mũgwanja matakuona wega thutha wa gũthĩnjwo? One reason nĩ ritho rĩu rĩrarĩ na thĩna ũngĩ to njereri. So ritho rĩu rĩrarĩ na mathĩna merĩ, njereri na thĩna ũngĩ. So njereri yathondekwo rĩ, rĩtingĩona wega nĩ ũndũ hararĩ na thĩna ũngĩ. Gĩtũmi kĩngĩ kĩngĩtũma ritho rĩage kuona thutha wa gũthĩnjwo njereri rĩ, nĩ kwaga gũthĩnjwo wega. Na rĩu hau niho hokagĩra ũthiĩ thibitarĩ ũthĩnjwo nĩ mũndũ ũramenya na ahote gũkũrũmĩrĩra. Nĩ nyonaga andũ aitũ makĩenda mũno kũrũmanĩrĩra marĩ gĩtutu. Wanjambi, nĩ ndĩraiguire harĩa hawa gĩthĩnji kanitha-inĩ rĩ, harĩa andũ maroka gũthĩnjana. Andũ acio ndũmoĩ, ndũĩ kũrĩa maumĩte. Ndũmathuthurĩtie. Ndũmathuthurĩtie. Ndũĩ kana nĩ ndagĩtarĩ, matigakũrũmĩrĩra, ũcoke ũthiĩ ũkome. Ritho rĩrĩa rĩaku wombĩirwo nĩ Ngai, ũreke magũthĩnje, ritho rĩu no rĩgacoka gũgũthumbũra. Na rĩu wambĩrĩria gwetherera gũkũ andũ-inĩ, ndathĩnjĩirwo kũrĩa, ndagĩtarĩ icio ndimoĩ, ndiũĩ maumĩte kũ, ndiũĩ mathire kũ, na ritho nĩ rĩathũkire. Wona ũhoro ũcio rĩu nĩ wathira. Gĩtũmi kĩmwe kĩratũma andũ mathĩnjwo njereri mage kuona nĩ ũguo gũthiĩ o ũguo o ũguo o ũguo, nĩ mwaigua hana ũgathiĩ kanitha-inĩ kũna nĩ kũrathĩnjanwo, nĩ tũthiĩ. Magathiĩ. Nĩ Na makerana itũra na rĩgima. Makerana itũra rĩgima na makarũmanĩrĩra. Kuma hau andũ acio mathiĩ, ndũkamona rĩngĩ, na ritho rĩaku nĩ rĩũrire. Nĩ tũgerie ũthiĩ thibitarĩ, wonane na ndagĩtarĩ waku ũrĩa ũgagũthĩnja, ũmũrie ciũria iria ciothe ũrenda kũmũria, na thutha wa gũgũthĩnja agakũrũmĩrĩra kinya ritho rĩu rĩhone. Ũngĩka ũguo, kũrĩ na chance njega mũno ritho rĩaku nĩ rĩkona wega. No ũguo gũthiĩ gũikia ritho rĩaku o ũguo tarĩ na bata, ũkarĩgĩra bata rĩrĩa rĩkora. Yes. Ũguo nĩ kuga nĩ kũrĩ hĩta rĩngĩ mathĩna kana complications cingiumana na ũhoro wĩgiĩ gũthĩnjwo njereri? Yes. Na nĩ kuga atĩ still, Dr. Nderitu, atĩ mũndũ no athĩnjwo njereri, no ti 100% atĩ nĩ agacoka kuona? Rĩu rĩ, nĩgetha wongerere chances ciaku cia kũhota kuona rĩ, nĩkĩo ũbataire first ũthiĩ kũrĩ thibitarĩ, kũrĩ ndagĩtarĩ ũramenya ũrĩa areka, nĩ athomeire wĩra ũcio na nĩ agũkũbara. Ta rĩu ũngĩthĩnjwo ũrĩ na cukari na ũrĩ igũrũ rĩ, ritho rĩaku rĩtikahona wega. No rĩu ũngĩkorwo ũthire kũrĩ ndagĩtarĩ waku agũthuthuria ũrĩ na thĩna ũngĩ, nĩ ũthiaga dialysis, wĩna kĩronda handũ mwĩrĩ kĩngĩtũma infection yũke ritho-inĩ rĩu, agakũharĩria wega mbere ya surgery, nĩgetha ũkorwo ũrĩ in prime condition ya gwĩkwo surgery ĩyo. Secondly, agagũthima gĩcicio kĩrĩa kĩaganĩrĩire nawe. Maitho maitũ matihanaine. O ũrĩa kĩratũ gĩaku gĩtangĩnjigana na gĩakwa gĩtingĩkũigana, gĩcicio kĩa ritho tũtingĩkĩrwo kĩmwe. Mwĩkĩraga atĩa? Nĩguo mũcagũragĩra kũ? Tũgĩtuĩte Santa Mo tũkĩone gũgĩthĩnja mũndũ. Karibu sana. Tondũ o Rĩrĩa mũndũ twĩrĩga kwarĩ gatene, twathiĩte twathiĩte kũ Upper Hill Medical Center na Dr. Kibata. Na rĩu nona nĩ gatene. Nĩ gatene. Rĩu githĩ ti tũgĩũke rĩu ica ikuhĩ tũkĩririkanie? Karibu sana. O mũndũ nĩ athimagwo gĩcicio kĩrĩa kĩagĩrĩire ritho rĩake. So that's the second step, ikinya rĩa kerĩ, ũthimwo gĩcicio kĩrĩa kĩagĩrĩire ritho rĩaku. Ndũgekĩrwo, mũtigekĩrwo gĩcicio kĩmwe inyuothe. Mũngĩkĩrwo iratũ size ĩmwe inyuothe rĩ, ithuĩ ũmwe ndagũthiĩ agĩkururagia, na ũrĩa ũngĩ nĩ agũkunywo nĩ kĩratũ. Gĩa gatatũ, surgery rĩ, ĩtwarithio wega ĩtarĩ na ihenya. Ti ta hĩndĩ ĩyo mũkoragwo kũu kanitha-inĩ nĩ gũteng'eria gũteng'eria gũteng'eria. Ũheo ihinda rĩaku rĩrĩa rĩaganĩrĩire nawe, ũthĩnjwo kahora na mũtaratara. Thutha wa gũthĩnjwo, ritho nĩ rĩikaraga rĩgĩkahona mĩeri 2, ũrũmĩrĩrwo wega clinic, ũhũthĩre ndawa o ritho rĩu rĩkĩroragwo kinya rĩrĩa rĩkona wega. So rĩu ũngĩtwarithia ritho ũguo, then chances cia kuona wega are approaching 100%, rĩngĩkorwo rĩtarĩ na thĩna ũngĩ. No rĩu ũguo mũrathiĩ gĩtutu nĩ ta mũnanda, mũrathiĩ mũgathiĩ mũkarikĩra tibi, mũkaumĩra, mũndũ akainũka gwake. Na mũtiramenya nĩ akarĩ size irĩkũ ciĩkĩrirwo. Mũtiramenya. No nĩ mũthire mwarikĩra, mwerana nĩ tũthiĩ. Ndũnathimwo gĩcicio gĩaku, ndũnamenyeka kana ũrĩ na thĩna ũngĩ ũrabatara gũthondekwo, ũthĩnjirwo ihenya ihenya, ndũnarũmĩrĩrwo, no hinya ritho rĩu rĩkona wega. Aya, njereri no ĩthĩnjwo na ĩcoke ĩrikae kana ĩcoke rĩngĩ? Njereri yathĩnjwo rĩ, njereri ndĩngĩcoka rĩngĩ. No njereri yathĩnjwo rĩ, harĩa gacicio kau kaigagĩrĩrwo rĩ, tondũ harĩ kamũhuko gakoragwo kanyitĩrĩire gĩcicio, njereri yarutwo rĩ, gĩcicio kĩu kĩigagĩrĩrwo kamũhuko-inĩ. Kamũhuko kau rĩ, rĩmwe nĩ gacokaga gagatuĩka white, nĩ ta gatambaya. Rĩmwe, ti hĩndĩ ciothe, rĩmwe nĩ gacokaga gagatuĩka white. Kau nĩko getagwo post cataract, getagwo posterior capsular opacity. Na ĩngĩtuĩka white rĩ, usually between 1 to 2 years thutha wa gũthĩnjwo, ũndũ ũcio nĩ ũthondekagwo, na ti gũthĩnjwo rĩngĩ, ũthondekagwo na laser. Ũgathiĩ thibitarĩ, ũkaigĩrĩra kĩreru macini-inĩ, ũkerwo ũhingũrie maitho. Ũkaigua kamacini gakĩgamba ti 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 ti, gacinagwo na ũtheri na gatirĩ ruo. Ndagĩka 5 no arĩkĩrie. Na ta rĩu kĩũria kĩa mũico nĩgetha rĩu na ithuĩ tũinũke mũndũ gwĩtwo kamũmbi gaitũ tũkarore ũnjĩre wĩtagwo nyina kũi. Nyina kũi. So kĩũria kĩa mũico nĩgetha tũinũke tũkarore kũi na ithuĩ tũkarore families team ĩno ĩngĩ yothe rĩ, tuge mũndũ nĩoka ena njereri maitho merĩ, ũkũmũthĩnja thikũ ĩmwe njereri cierĩ ama ũgũtĩrĩria oro ritho ihinda rĩarĩo? Mũndũ angĩũka na njereri maitho merĩ rĩ, tondũ nĩ tũĩ as surgeons harĩ risk ya infection, risk ya complication, tũprefaga gũthĩnja rĩmwe ambĩrĩrie kuonana rĩu, rĩthiĩ rĩhone, rĩu thutha wa mĩeri 2 rĩ, tũthĩnje rĩrĩ rĩngĩ. However, there are exceptions to that rule. Ta rĩu kana kanini rĩ, kangĩkorwo kena njereri maitho merĩ rĩ, nona nĩ karagonio, tondũ njereri ici ingĩ cia andũ agima rĩ, tũtigonagia mũndũ, ndakomagio, nĩ kũgandio ritho, no kana nĩ gũkomio. Rĩu nĩgetha gatika expose ndawa icio maita merĩ rĩ, gathĩnjagwo maitho merĩ rita rĩmwe. Yes. Kana ũkore maybe ta mũndũ ũrĩ na thĩna wa epilepsy, kana arĩ na thĩna wa psychiatric illness, thĩna wa meciria, ndangĩhota kũgandio ritho, rĩu ũcio handũ ha kũmũhe ndawa icio maita merĩ rĩ, no to consider, but those are special situations. Yes. Na nĩma ũhana gũthĩnja mũndũ ritho kahora ũmenyereire, ona mũndũ ndahana nginya kũigua ruo. Niĩ ona ingĩũririo ngĩatuĩkire ndagĩtarĩ wa twana. Niĩ ndendaga gũtuĩka architect. Wa gũcora manyũmba. Gũcora manyũmba. Tiga namo macio ndũngĩahotire. Ngai endaga ũcore mũndũ na ti kũmũcora kũmũthondeka na gacindano ũguo ũkamũcokera, tondũ rĩu we mũndũ ahana akaigua ruo nginya ũkamwĩka ũguo ũkamũhuha wega biũ. Rĩu twana no twende ũguo, tondũ twana nĩ twendete mũndũ very, you know, yeah, mũndũ ũrĩ na tha na kwaria kahora. Yeah, so nĩ twakena. Twĩre kũrĩa tũgũgũkora na nĩgetha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ ũgatwethera mũndũ wĩna njereri na mũndũ ũngĩtĩkĩra kwĩtĩkĩra gũtũhe rũtha rwa watho, consent, nĩgetha twĩke atĩa tũmũkore ũkĩmũthĩnja njereri. So ngoragwo harĩa Thika section 9, clinic ĩrĩa ngoragwo ĩtagwo Tumaini Eye Clinic, kana Santa Mo nĩkuo ingĩthĩnjanĩra. My father nĩ ahurũkire, no my mother arĩ ho, etagwo nyina Ndĩritũ, arĩ harĩa Njororoko, handũ hetagwo Kamũkwa 49, na nĩ ndamũgeithia na ha cousin ũrĩ hau wĩtagwo nyina wa Rũirũ. Yes. Nĩ mageithĩke mũno, and ona andũ acio marĩ o hau ndikwaga kũmageithia, the local neighbors mageithĩke mũno. Na ithe wa Wanjirũ Taiti Nyĩrĩ, is like my foster father, I'm very fond of him, mageithĩke mũno. Na ndũnageithia Kawangũi ũkũinũka kũ? Hau rĩ, kau karĩ kĩrathi no nĩ kageithio. Sawa, asante, thank you. Ũgĩe na mahinda mega na wathiĩ Santa Mo mageithie sana, na ithuĩ mwĩroreri tũgacokia ngatho. And by the way, a quick one, hihi ta rĩngĩ ndiũĩ kana haha nĩ ndĩkagia ciũria na no njega tondũ nĩcio itũmaga tũthome, by the way. So SHA nĩ ĩrarĩhĩra andũ, NHIF used to kũrĩhĩra andũ gũthĩnjwo njereri. SHA nĩ ĩramarora? It has its challenges, no reke njuge kwa ihinda rĩrĩ rĩ, no ĩrarĩhĩra. Nĩ ĩrarĩhĩra andũ. Koguo SHA mwĩroreri nĩ ĩrarĩhĩra andũ. Akorwo nĩ updatĩte yaku, tondũ rĩu nĩ inyuĩ rĩmwe mũtũmagĩrwo nginya mbeca Nairobi mũgatũmĩrwo arabu ũkarĩa ciothe. Na SHA no 450. Rĩu ona inyuĩ rĩmwe kwĩ kũndũ mũndakaragia 450 na mwana waku agũtũmĩire 10,000. Biũ biũ na ũngĩkĩruta gĩcunjĩ gĩa 10 ũtigwo na 9,000 rĩ. 450 rĩha kandi yaku na no igua nĩ ĩrarĩhĩra mũndũ gwĩka atĩ kũrutwo njereri. Nĩ twendaga gũkũrĩria ciũria ici tondũ ririkane SHA nĩ mũbango wa thirikari na nĩ haki itũ tũkamenya insurance icio ingĩ icio no mũhaka cirĩhe nĩgetha tũkũrĩrie. No SHA ni haki yetu kwa sababu sisi tunalipa nini ushuru na tunajitegemea. Kwa heri, ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo. Bye bye. Mũrĩega, njĩtagwo Peter Gĩchũkĩ, chairman Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na mburoti. Ingĩra bengi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya Equity ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000, na kuo Matu nĩ 285,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers first floor, kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Citizen Duka, the home of discount. Msimu huu wa Ramadhan, save pakubwa na Citizen Duka, the home of discounts. Pata tende 500 grams kwa shilingi 289 kutoka 375, 2 kgs basmati rice kwa 589 badala 746, 2 kg ya unga wa ngano kwa 149 kutoka 171 na 500 ml maziwa kwa shilingi 45 badala ya 49. Kununua bidhaa hizi, dial star 487 star 5 hash, chagua bidhaa unayoitaka, lipa na uchukue bidhaa hizi kwenye Quickmart supermarket karibu nawe na uenjoy kusave. Citizen Duka, the home of discount. Imara Lands Limited, kambuni ĩtongoretie harĩ ũheani wa title, rĩu makũreheire Prestige Gardens Masinga Matu, ndagĩka 15 umĩte taũni ya Matu. Gũkũ nĩ gated community, nĩ kũirige, kwĩna maĩ na thitima, neighbors mekuo na kũrigicĩirio nĩ thoko, macukuru na thibitarĩ. 50 by 100 cash offer nĩ kuma 199,000. Jumamothi mweri 5 April wĩ mwĩtĩre mega open day. Hũra thimũ 0717 444 333 kana 0729 333 331. Imara Lands, shamba kwa wote, title kwa wote. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu, tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. All right, listen up. Colgate is on a mission. It makes our gums happy and our teeth strong. See? We're moving forward and making changes. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate science for healthy gums and strong teeth. And we'll leave no smile behind. Jumamothi nĩ tariki 29 mweri ũyũ. Harĩriai ngoro cianyu na meciria mwamũkĩre ndũmĩrĩri ya ũtheri wa ũhoro wa ma. Inyuĩ ciana-rĩ, athĩkagĩrai aciari anyu thĩinĩ wa Mwathani nĩgetha maũndũ maku magacĩre. Ambassador Kim Kim wa True Assembly Ministry nĩ ndungata ĩthurĩtwo na ĩgatũmwo nĩ Ngai na ĩkamũrehera kiugo kĩa Ngai gĩa gũtũma mũcenjie mĩgendere na kũmũharĩria gũka gwake arĩ kwa mũhonokia Jesu Kristo. Nĩ Jumamothi ya tariki 29 mweri ũyũ kwambĩrĩria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Ai, ko basi ndũmwendete, hũra kiss. Come on, hũra ndũgetigĩre. Tuaga Maina arĩ o muoyo na njĩtĩkĩtie Maina nĩ agacoka, tondũ niĩ hoyaga ngona Maina o atugithekana. Kwa njĩtĩkĩtie Maina no agacoka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nĩ ceceni ya Inoro TV. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Mũtwarithia wa nduthi kũhũrwo rithathi ya mũtwe nĩ mũthigari Moro. Mĩhang'o ya gwetha makomishona a IEBC kũingĩra thikũ ya kerĩ. Katika bajeti ya mwaka huu na mwaka ujao kuna mali ya mlima, aje na hiyo mali hapa. Tunaitaka sana. Kama ni kuja kubadilisha mambo, sisi tuko tayari, na mwambie kabisa tutampokea kwa mikono miwili. Bora tu tujue ana land wapi, tutakuwa hapo tumpokee, tumzungushe aone yale mambo na mambo yawe mazuri. Icera rĩa President Ruto kĩrĩma-inĩ gũthiĩ na mbere na kwarĩrĩrio. Na bamĩrĩ ya Mũkenya watuĩrĩirwo kũũragwo kũihũrwo nĩ mwĩhoko wa kũmona rĩngĩ thutha wa mĩaka 23. Ndakugeithia mwirori wa Inoro TV muthenya ũngĩ wa gatano ga kiumia gĩkĩ tarĩki 28 mweri nĩ wa gatatũ, Jumaa ya mũthia ya mweri ũyũ. Ngĩhoka nĩ watindia thayũ mũthenya wa ũmũthĩ, na ithuĩ twatinda tũgĩkũmathĩra mohoro tũkũmenyithia ũrĩa bũrũri wa Kenya ũrathiĩ na mbere na kwĩgariũra, na ngĩkũririkania atĩ no wega ũkorwo ũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ na ningĩ gũtũrũmĩrĩra kũhĩtũkĩra njĩra citũ citiganĩte. Rĩrĩ ũrugarĩ wa icera rĩa President kĩrĩma-inĩ ũthiĩte na mbere na gwakĩrĩria. Niĩ rĩakwa njĩtagwo Gĩcimu Joseph, tũgũkorwo tũgĩteithania wega na Liz Wangari ũrĩa nĩ mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Ngũnyite ũgeni o rĩngĩ. Abithaa wa borithi mwena wa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru rĩu nĩ anyitĩtwo na agatunywo mũcinga wake ũkĩrĩkana atĩ nĩ ahũrĩte mũtwarithia ũmwe wa nduthi rithathi na kũmũguraria. Edwin Keitane atigĩtwo na rithathi mũtwe etereire gũthiĩ theatre nĩguo athĩnjwo mũthenya wa Juma, ta ũrĩa mwandĩki witũ Alice Wangũi wa Maina aratwambĩrĩria. Edwin Keitani ũrĩa nĩ wa mĩaka 25 arahonia nguraro cia mũtwe thibitarĩ-inĩ wa Nairobi Women's mũciĩ-inĩ mũnene wa Naikuru mũthenya ũmwe thutha wa kwĩrĩkana atĩ nĩ arahũrirwo rithathi ya mũtwe nĩ abithaa wa borithi. With a passenger who she told me to take her to Olepolos. Huyu mzee akabaki ananiuliza maswali, mnatoka wapi sasa na bibi yangu? Akamwambia mimi sijui pale alipo, lakini amenipata mimi stage, akaniambia nimpeleke hapa Olepolos. Si mimi nikamleta. Akakataa, akasikubali hiyo story. Keitani atarĩirie atĩ arakuĩte mũtumia wa abithaa ũyũ na nduthi no ndaramenyaga egũikora haceke na rithathi mũtwe. Akaniambia nichukue mahindi kenye ilikuwa hapo chini, nichukue na meno ya mahindi na nisukume pikipiki mpaka huko nyumba yake. Mimi nikashika mahindi na meno nikasukuma pikipiki mpaka huko kwake. Riboti ya borithi yugĩte atĩ mwĩkũĩrwo Sergeant James Kenei nĩ anyitĩtwo na mũcinga wake ũkoywo, gũkũ bamĩrĩ ya Keitani ĩkoria rũhonge rwa gũthũrima ũruti wĩra wa maabitha a borithi IPOA gwĩka ũthuthuria wao na kinyi. Risasi zilipotoka sasa ndio ikaonekana risasi iko kwa kichwa. Haki ya kibinadamu ifanyiwe haki yake, ishughulikiwe, kwa sababu hata saa hii ile pesa tunatailiwa hapa tunatakana zaidi ya 800,000 ambaye sisi kwa familia kulingana na uchumi yetu tuko chini. Mandagĩtarĩ a thibitarĩ wa Nairobi Women's maugĩte Keitani arakinyirio thibitarĩ-inĩ ũcio ena nguraro mũtwe na nĩ egũthĩnjwo mũthenya wa Juma nĩguo marute rithathi ĩrĩa ĩtigĩtwo mũtwe-inĩ wake. Handũ-inĩ ha Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Alice Wangũi wa Maina. Haya, tugitigana na riboti ĩyo ya Alice nĩ atĩ nake mũmbunge wa Dagoretti ya rũgongo Beatrice Elachi rĩu nĩ ikĩtie rĩtana kũrĩ aciari gũkorwo na ũrata mwega na wa hakuhĩ kũrĩ ciana ciao. Arĩtie ũũ hingo ya mitha ya kuo ya gũcakaya mũrũwe Alvis Murakana ũrĩa thĩinĩ wa kanitha wa Holy Trinity mwena wa Kĩrĩrĩcua kaunti-inĩ ya Nairobi. Ũũ nĩ thutha wa mũrũ wake gũkua kũrũmĩrĩra mũtino mũru wa barabara, na atongoria matiganĩte bamĩrĩ na arata nĩ megwĩkinyĩtie thĩinĩ wa igongona rĩrĩ kũũmĩrĩria bamĩrĩ ya Beatrice Elachi. Na riboti makĩria Maithĩra wa Nduati. Kuma na kĩeha kĩingĩ kanitha-inĩ wa Holy Trinity gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi mitha-inĩ ya arĩa akuũ gũtĩa Elvis Murakana mwana wa gatatũ wa Beatrice Elachi mũmbunge wa Dagoretti ya rũgongo. The young people, they don't know that when you're driving any car and it gets a tire burst, do not break the emergency brakes. The car will skid. That's where you really, really find yourselves in crisis. What you just do, you hold on that steering. Try to ensure that car goes, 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 and pray that it comes to a stop. So, in that, his brain now just moved and came out from its lobe, and that's what succumbed him. Elachi nĩ orĩtie aciari kana areri a ciana gũkorwo na ndũgũ ya hakuhĩ na ciana ciao nĩguo makaragia kaingĩ. But then we as mothers today, let us pray for this generation. It's a very, very tough generation that needs a lot of prayers, I'm telling you. It's not just me. I know there are many parents who are going through a lot in different homes, and we pray for them today. The plans we had for Elvis going forward were for me as a grandfather to attend his graduation and give a toast for his success. Later on, our plans were for me to be in the team that would go and negotiate the most economic bride price for Elvis. Arĩa megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ matongoretio nĩ gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja na Senator Edwin Sifuna. Bamĩrĩ na arata nĩ momĩrĩirie Elachi nĩ ithenya rĩrĩa rĩatigwo bamĩrĩ-inĩ yake. We are also there for you. Just how we always know, and I'm sure everyone can attest to it, whenever anything happens from our political family, from our families, the one person you can be assured that will be there for you is Honorable Elachi. Kwa niaba yangu mwenyewe, kwa niaba ya chama kizima cha ODM, kwa niaba ya watu wa Nairobi, kutoa pole zangu kwa rafiki yangu Mama Dago. Tangu hiki kitendo kitendeke, sijapata fursa ya kuzungumza na wewe kwa sababu mambo yamekuwa ni mengi, lakini kutoka kwa moyo wangu mimi nataka kusema pole. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati. Thengio Waithĩra wa Nduati nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Na tũgĩthiĩ na mbere, makĩria ma arutwo 260,000 na arĩa mahĩtũkire na kũingĩra thĩinĩ wa university kĩgeranio-inĩ kĩnene kĩa mwaka mũhĩtũku marĩ na nginyagia mũthia wa mweri wa kana ũkorwo magĩcagũra kothi iria mangĩenda gũkorwo magĩka, na ũũ nĩ thutha wa KUCCPS gũkorwo makĩhingũra itĩna rĩa arutwo aya kwĩyandĩkithia kothi iria mekwenda gũkorwo magĩka thĩinĩ wa ma university matiganĩte. Minista wa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ Julius Migos ũrĩa wanĩrĩire hingo ya igongona rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo 2,500 a thukuru wa kothi cia moko kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, na nĩaugĩte ministry yake nĩĩrateng'erania na mahinda gũtigĩrĩra atĩ mendekithia ma kwagĩrithia mũtaratara wa ũgai wa kĩgĩna kũrĩ arutwo acio othe nĩ wagĩrithio nĩgetha makorwo makĩgunĩka. Kamau wa Mwangi na riboti makĩria. Thutha wa ihinda rĩa arutwo arĩa mekire kĩgeranio gĩa KCSE mwaka mũhĩtũku na arĩa matanyĩte kũingĩra thukuru-inĩ cia kothi cia moko kũrĩkia kwĩyandĩkithia mũtambo-inĩ wa KUCCPS ũrĩa ũkoragwo na ndari cia arutwo arĩa maraiyũkia mathomo matiganĩte bũrũri-inĩ, arunao arĩa megwatĩire grade cia kũingĩra university rĩu mena nginya tarĩki 30 mweri ũkĩte kwĩyandĩkithia. Minista wa gĩthomo Julius Migos akĩaria arĩ thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa kĩbũrũri wa Nyĩrĩ hĩndĩ ya igongona rĩa gatano rĩa kũhumba arutwo 2,500 thũmbĩ, arauga mũtambo ũcio ũhingũrirwo ũmũthĩ Kũrĩ arutwo makĩria wa 240,000 kwĩgwatĩra mĩeke ya gũthomera mayunivasĩtĩ-inĩ. This year there are 305,223 vacancies available in both public and private universities for these students. Out of these, public universities have a total capacity of 245,495, while private universities have a total of 59,728. Arĩa megũcagũra kũiyũkia mĩeke yunivasĩtĩ-inĩ cia andũ kĩũmbe, Migos arauga marĩamũkagĩra ngombo tu kuma kũrĩ thirikari, rĩrĩa arunao yunivasĩtĩ-inĩ cia mũingĩ marĩthomithagio nĩ thirikari, arĩa angĩ makĩheo ngombo rungu rwa mũtaratara mwerũ wa ũgai wa kĩgĩna, na ũrĩa arauga thirikari ĩrĩ ihenya-inĩ rĩa gũthinga mathenya marĩa marĩ ho makĩria thutha wa gwĩtĩkĩrio ũthiĩ na mbere nĩ igoti nĩgetha ũgune arutwo ũrĩa kũbatiĩ. The variables have been expanded so that they can produce results that are as close as possible to the capacity of the individuals. Number two, the cost of the programs have been looked at, whether those programs were costing what they should, and where they recommend adjustments, that adjustments will be done. Mwena-inĩ wake mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana Mũtahi wa Kahiga nĩoretie ministry ya gĩthomo kũhanyũkia ũkinyanĩria ũiguano wa ũheani wa ũteithio wa mathomo kuma kũrĩ thirikari cia kaunti nĩguo gũtigĩrĩra arutwo aingĩ o ta ũrĩa kwahoteka nĩmegwatĩra gĩthomo. Tatizo hilo ambalo limepatikana ambalo ni la payment of bursaries for our students. Some of them are here are beneficiaries. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma thuku-inĩ wa kothi cia moko wa kĩbũrũri wa Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi. Aya, no akĩigua angĩkorwo wĩ mũrutwo na angĩkorwo wĩ mũciari, ndeto nĩyo ĩyo kuma kũrĩ Kamau wa Mwangi. Na tũgĩthiĩ na mbere, rĩrĩ mũrimũ wa Kala-Azar ũthiĩte na mbere na kũhatĩrĩria aikari a kũrĩa mwena wa Wajir. Thirikari nĩ yambĩrĩirie mĩtaratara ya kũhũrana na mũrimũ ũyũ ũrĩa rĩu gũkinyĩria rĩu ũhutĩtie makĩria ma andũ 600 kuma mwena ũcio. Hamwe na mĩtaratara ĩno ya thirikari nĩ gũtwarwo kwa rabu ya gũthamio ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria kuoya ithimi nyingĩ mũno makĩria na nĩguo andũ makarigitwo o gatene. Wambui wa Macharia na riboti ĩno. Mweri-inĩ wa kenda mwaka-inĩ mũhĩtũku wa 2024 nĩrĩo mũrimũ wa Kala-Azar wanĩrĩirwo kaunti-inĩ ya Wajir. Gũkinyĩria rĩu mũrimũ ũyũ ũthiĩte na mbere na gũtherema, andũ matanyihĩire 600 makĩhutio nĩguo na gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ 25. Most of the patients are coming to this main referral hospital because we have few test kits. And remember, as I had said earlier, the test kits are not locally available, they are few. Morũrũ ma mũrimũ ũyũ makĩonekana kuongerereka, thirikari rĩu nĩ ĩrĩkĩtie kũrekereria rabu cia gũthamio nĩguo ikorwo ikĩhũthĩka kuoya ithimi na arĩa mahutĩtio makarigitwo tene, mĩhang'o ĩrĩa ĩtongoretio nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni. We already have numbers of medical personnel who are in Wajir County and Marsabit County to support the teams that are on the ground. Commodities for laboratory, diagnosis and medicines are also being provided. Kũringana na ndari cia ica ikuhĩ, andũ matanyihĩire 106 marĩ thibitarĩ makĩamũkĩra ũrigitani, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie thibitarĩ kaunti-inĩ ĩno gũkaya nĩ ũingĩ wa andũ ona kũhotoma kwa ũheani wa motungata ma ũrigitani. Outbreak has spread across 4 sub-counties in Wajir and Marsabit counties. As of now, 106 patients have been hospitalized in Wajir County. Overwhelming local health services and health officials are facing challenges in managing the situation, which began in September and last year. Thirikari yugĩte nĩ gũkorwo ĩkĩrekereria mbeca iria cigũteithĩrĩria kũhĩtana na mũrimũ ũyũ na gũtigĩrĩra ndũnatamba kaunti-inĩ ingĩ iria irigainie na kaunti ĩno ya Wajir. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Nake President William Ruto rĩu nĩ arugũrĩtie tabarĩra ya Shirika Plan ĩrĩa ĩrarongoreria kũrehe hamwe ethari ngũĩ gũkũ bũrũri-inĩ na ndũrĩrĩ iria maikaranagia nacio. Akĩaria hingo ya kũrugũria mũbango ũyũ, President augĩte atĩ thirikari yake ya Kenya Kwanza hamwe na anyiti itemi rĩu nĩ mambĩkĩte mĩbango na nĩguo kwagĩrithia mĩikarĩre ya ethari ngũĩ aya gũkũ bũrũri-inĩ. Augĩte atĩ mũbango ũyũ ũrongoreirie kũgacĩrithia gĩthomo, ũgima mwega wa mwĩrĩ, ũndũ ũmwe na kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. The plan's strategy to transform refugee camps into integrated settlements gives inclusion a new expression by promoting the creation of opportunity in a manner that intentionally benefits refugees and host communities in the same way. In so doing, it recognizes the indispensable role of host communities, a number of which have provided exemplary compassion, patiently and generously extended hospitality for over 35 years, and this plan therefore places the host communities at the heart of this refugee plan. Because minus the host communities, it becomes realistically impossible for us as a government to discharge our international obligation to refugees. This plan also sets out the government strategy to guide reform to policy and regulatory frameworks, including the Refugee Act of 2021, the adoption of the Comprehensive Refugee Response Framework, the inclusion of refugees in county development plans, and their integration into public education, healthcare, and financial systems. Na ngũririkanie njĩra citũ cia kwaranĩria nĩ hingũrĩre hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ. Twambe tũikĩrie tũguthũke kũrĩa Marigiti tũthũkũme ndĩracokereria tũthiĩ na mbere. Msimu huu wa Ramadhan, save pakubwa na Citizen Duka, the home of discounts. Pata tende 500 grams kwa shilingi 289 kutoka 375, 2 kgs basmati rice kwa 589 badala 746, 2 kg ya unga wa ngano kwa 149 kutoka 171 na 500 ml maziwa kwa shilingi 45 badala ya 49. Kununua bidhaa hizi, dial star 487 star 5 hash, chagua bidhaa unayoitaka, lipa na uchukue bidhaa hizi kwenye Quickmart Supermarket karibu nawe na uenjoy kusave. Citizen Duka, the home of discount. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Sai muhio so muhio karibu customer. We mama umatutirere sai. Wae dune ni ureta mama. Yo ne boss wi. We kira ni muthiri wakwa. Wae dune kiure. Ni uragura. Ndikugura kiro thori. Nduragura sai uragura mugunda. Umenyete na ki migunda ira genuine. Kuria Imaralands. Uratura mugunda inu gakinya ka ukehura selfie chacha. Ukiugo scroll thimu uguo ukanengererio tai. Imara no iku. Kagutware. Kila mutu kwa kasi yake. Guku ni ku Imaralands. Karibuni sana. Migunda itu ina mai thitima na ikuhiriirie rami. Twina migunda Juja Farm 750,000, Matu 199,000, Malindi 75,000, deposit ni kuma 15,000. Icio ingi ukariha na mĩeri 6. Tuhurire thimu 0717 444 333. Shamba kwa wote, title kwa wote. Jiomoshe na Shabiki Jet X and nyakua a share of 2 million in cash. My name is Hope Ligami na nimetoka Ruaraka. What I do for a living is that I'm a business person. Nilijua Shabiki kitambo, that is through a friend, and then sasa kanionyesha how they go about. This is not my first win. Nimekuwa nikiwin tuseme small small prizes. The 250,000 chiefly nitatumia kuboost my biz. I'll also continue some stalled projects zenye nilikuwa nazo nyumbani. To the ladies, I can also tell them it's not just something that only men can do. It's something for everyone. Jiomoshe na Shabiki Jet X. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Pragia kamomo gakwa. Nĩwe niĩ nĩ ngwendete. Abuhi nĩ njũĩ nĩ ũnyendete. Ũnyendete ta kĩ ũguo? Ngwendete ta itũra rĩa Kĩthioko rĩrĩa rĩ barabara-inĩ ya Thika Garissa Highway kũrĩa Fahari Homes mendagia buroti cithimĩtwo wega ta ũraihu waku, kũndũ kwĩna thitima ciakanaga ta ũtheru wa tũmaitho twaku, na kwĩna barabara nyoroku ta ngothi ya tũmoko twaku kamomo. Tĩri wakuo nĩ mũnoru ta tũmakai twaku, ũmeraga nginya njũgũ na no ciringi 160,000. Na warĩkia kũrĩha Fahari Homes magakũnengera title deed yaku. Ngai abuhi na mũcio nĩ wendo wa magegania, na angĩkorwo nĩ ma nĩ ũnyendete ũguo wothe rĩ, ndũkĩnjĩre Fahari Homes ingĩmona atĩa? 0704 000 111 kana ũcere wabici-inĩ yao harĩa Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Nĩ ũramũrĩhĩire bill na aragũikara thibitarĩ nĩkĩ kana nginya mũkawa-inĩ? Ũreciria mbeca cio ũheaga nĩ njiganu cia kũrera mwana? Ndingĩhota kũrera mwana na mang'otore macio ũheaga. Yaani ũrenda kuga Karen handũ ha gũcokio njera araikara na kwa gavana thaa ici? With the WRC Safari Rally 2025, Revisha and feel the roar. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana hamwe na ithuĩ na gũcagũra ceceni ya Inooro TV ĩrĩ ta ceceni yaku ya gũkũrehagĩra mohoro ũrĩa matinda makĩhanĩka o mũthenya thutha wa ũrĩa ũngĩ. Tũgĩthiĩ na mbere, thutha wa mĩaka 23 ya kwaga mwana wao Stephen Munyaho na ũrĩa rĩngĩ watuĩrĩirwo kũũragwo thutha wake kũrũa na mwanake ũmwe ũrĩa wacokire gũkua marĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia. Rĩu bamĩrĩ ya Munyaho na ĩrĩa ĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩ na ũndũ wothe wa gũkenerera thutha wa kũrĩhĩrwo mirioni 129 harĩ mirioni 150 iria cirabataranagia na nĩguo Stephen ndagakorwo agĩitwo. Tonga wa Mbui ena ndeto ĩno. Thutha wa ruo maithori na kĩgirĩko kĩa mĩaka 23 gĩa gũcakaya mwana wao Stephen Munyako na ũrĩa ũrarĩ njera-inĩ ĩmwe bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia etereire gũitwo, rĩu bamĩrĩ yake no gĩkeno ngemi na ndũhiũ thutha wake kũhonokio. Stephen Munyako na ũrĩa onanagio ta Stevo, rĩtwa rĩake rĩa gĩithĩramu nĩ Abdul Karim, ahonoketio kumana na gũitwo. Gĩkeno kĩa nyina mũmũciari gĩtingĩhota kũhithĩka thutha wa mũriũ ũrĩa ũrarĩ mũromo-inĩ wa gĩkuũ kũhonokio. Kila wakati nilikuwa naambia Steve, baba utarudi, utarudi, and alikuwa anajazia kwa kusema kwa wakati wake. Nyina wa Stephen Dorothy Kweyo ũrĩa nĩ mũkristiano augĩte nĩ etĩkĩranĩtie na itua rĩa mũriũ rĩa gũcenjia ndini yao na gũtuĩka mũithĩramu, ũndũ ũrĩa augĩte ndũngĩenyenyia wendo wake kũrĩ mwana wake. Nione mjane, nimwombe, nimwambie mama, binti yangu, because yeye ni umri wa mtoto wangu au mdogo. Sasa nafikiri Mujahid marehemu ndiye alikuwa rika yake. Steve ũrĩa wohirwo thutha wake kũrũa na mwanake ũmwe ũrĩa ũĩkaine ta Abdul Harim Mujahid kuma bũrũri-inĩ wa Yemen na kũmũraga makĩruta wĩra bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia. Nyina augĩte ũũ tiguo warĩ mũtugo wa Steve kuona ndamũrerete ũũ agĩkũra. Hakunishtui because vile nimesema hata babu yangu alikuwa Muislamu, yeah? Yeah? Mimi ni Mkristo, nimelelewa Kikristo, naamini Ukristiano, lakini pia naamini kuna dini zingine ambazo ziko na nguvu zake. Even one bob that came through said, I do not have, but I want to be part of this. And that's something that we realized. Roughly, 150 million shillings. It's a lot of money, and you've tried everything that you could. You've called who you thought can help. You've written letters, and you don't know what else to do. Kanjũ ya Aithĩramu gũkũ bũrũri-inĩ SUPKEM nĩ ĩkĩrĩte mũkonde atĩ Steve nĩ aracoka mũciĩ thutha wa ngwatanĩro ya Aithĩramu kũruta faini ya ciringi mirioni 129 harĩ mirioni 150 iria irabatarĩkana nĩguo kũhonokia Steve. Maratathi ma visa ma Steve nĩ hĩndĩ maraharĩrio nĩ ũbarũthi wa Kenya bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia. Famĩlĩ yake ĩna mĩto ya kuona mwana wao ũrĩa monire rĩa mũico mĩaka 23 mĩthiru. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Tũgĩtigana na cia Steve, ayuthi atatũ rĩu nĩ mahiũkĩte igoti-inĩ makĩenda mĩhang'o ya gũthũrima na arĩa othe mahoete wĩra wa makomishoni ta komishoni ya ithurano na mĩhaka gũkũ bũrũri-inĩ ĩrũgamio. Athitangani aya marauga atĩ ayuthi nĩ maikĩtio nja thĩinĩ wa mĩhang'o ĩno ya gũcaria makomishona aya ona thengia wa aingĩ ao gũkorwo makinyanĩirie ikĩro kumana na mũthutũkanio watho-inĩ wa kũramata IEBC. Mwangi wa Maina nĩwe wĩna ndeto ĩno. Rĩrĩ mĩhang'o ya gũcaria makomishona arĩa mekũmba werũ komishoni ya ithurano na mĩhaka ĩnyitĩte thing'a, ayuthi nĩ maikĩtie mateta ma gũtigwo na thutha mĩhang'o-inĩ ĩno ta ũrĩa gũkoretwo arĩ mũtindo wa gũikia ayuthi nja mwathanĩre-inĩ wa bũrũri. Ayuthi atatũ Moses Kidi Mwaga ũrĩa nĩ mwambĩrĩria wa gĩkundi kĩa ayuthi kĩũĩkaine ta Inter-Parties Youth Forum, Angel Mbuthia ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa rigi ya ayuthi kĩama-inĩ kĩa Jubilee na Dickson Morara Omoke mahiũkĩte igoti-inĩ makĩenda mĩhang'o ĩno ĩrũgamio o rĩo makiuga gũtirĩ na ũtheri na waragania. Cira-inĩ wao moigĩte kũrĩ na andũ manyitĩrĩire wabici cia mũingĩ ĩndĩ nĩ mathurimĩtwo kũihũria gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ wa watho. Hamwe nao nĩ Charles Nyachae, Joy Mdivo, Anne Nderitu na Abdul Kadil Rorot arĩa marĩ na mawĩra matiganĩte honge-inĩ itiganĩte cia thirikari. Ayuthi aya nĩ matetetie watho wa IEBC wa mwaka wa 2012 ũrĩa wathanĩte nĩguo mũndũ acagũrwo ta chairman wa IEBC no nginya akorwo na ũhĩgĩrĩru wa wĩra wa mĩaka 15 na komishona no mũhaka akorwo na ũhĩgĩrĩru wa wĩra wa mĩaka 10. Ayuthi aya moigĩte mabataro maya nĩ marathitũkania ayuthi na mĩthingi ya mĩaka ona makinyanĩirie ikĩro ingĩ. Moigĩte ndundu ya gũcagũra makomishona imerĩte ndĩnona mũyuthi ũrakinyanĩirie ikĩro cia kũhũngwo ta chairman na no ũmwe tu ũrakinyanĩirie ikĩro cia kũhũngwo ta komishona. Arĩa mahũngĩtwo ta chair nĩ a gatagatĩ wa mĩaka 45 na mĩaka 67. Rĩrĩ makomishona arĩa marathurimwo nĩ a gatagatĩ wa mĩaka 32 na mĩaka 71. Athitangani matĩtĩrithĩtie kũrarĩ na ayuthi 219 arĩa marakinyanĩirie ikĩro ĩndĩ maratigwo nja nĩ kwaga gũkinyanĩria mĩaka ĩrĩa ĩrendekana ya ũhĩgĩrĩru wa wĩra. Gũkĩrĩ ũguo ayuthi aya atatũ marenda igoti gwathana gĩcunjĩ gĩa 6 mũrango wa 2 kĩa watho wa IEBC gĩtiratwarana na gatiba. Ndundu ya gũcagũra makomishona nĩ ĩrathutũkania, ndĩrakuruhania na ndĩrĩ na waragania. Oho marenda igoti gũteanĩria mĩhang'o ya gũcagũra makomishona. Ndundu ya gũcaria makomishona yathoyanĩrĩre mĩeke werũ na mũthitangani wa gatatũ Morara Omoke akuruhanio gatagatĩ wa arĩa mekũhũngwo. Hĩndĩ o ĩyo mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩandĩkĩire President William Ruto na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga akĩenda atongoria a mũng'ethanĩro makuruhanio mĩhang'o-inĩ ya kũmba werũ IEBC ta ũrĩa kwaiguanĩirwo nĩ kamĩtĩ ya mĩario ya kĩbũrũri ya NADCO. Kalonzo oigĩte mĩhang'o ĩno yaya kwaga gũtwarithio na njĩra ya ũma, kĩhoto na waragania thutha wa ũhiki wa ciama cia UDA na ODM. Kalonzo oigĩte kwaga gũkuruhania atongoria a mũng'ethanĩro nĩ mwĩhithanĩro ũrĩa waya gũcũngĩrĩria Akenya kwaga kũiganĩra na ũrĩa mĩhang'o ĩratwarithio na mbere. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Haya, tukiuma hau he riboti ha ndĩrenda ũthikĩrĩrie. Na wagi wa mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ ũkoretwo arĩ thĩna mũnene, na nĩguo kũnyihanyihia namba nene ya mbeũ njĩthĩ arĩa matarĩ na mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ, President William Ruto nĩ eranĩire atĩ nĩ gũkũgĩa na ngwatanĩro njega na mabũrũri ma ũgeni na nĩguo gũthondeka mĩeke ya mawĩra nja ya bũrũri kũrĩ mbeũ njĩthĩ a gũkũ bũrũri-inĩ. No ona gũkĩrĩ ũguo, nake mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa aruti wĩra gũkũ bũrũri-inĩ KOTU augĩte atĩ nĩ ũndũ ũrĩ na thoni nene a Kenya gũthiĩ mabũrũri ma na nja kũruta mawĩra ma gĩkĩro gĩa thĩ. President William Ruto eranĩire gũtigĩrĩra nĩ athondeka mĩeke ya mawĩra mabũrũri ma ũgeni kũrĩ mbeũ njĩthĩ, na akiuga aratanya mbeũ njĩthĩ 10,000 gũthiĩ mabũrũri ma na nja kũruta wĩra kwambĩrĩria mwaka ũyũ wa 2025, kuona bũrũri-inĩ mĩeke ĩno nĩ mĩkunderu. Today as I talk to you, we are working on export of labor, making sure that we connect Kenyans to jobs abroad. Today, as I talk to you, we are expanding the space of digital jobs. We just passed the law so that we can create ICT hubs across Kenya. No nake mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa aruti wĩra KOTU augĩte nĩ gĩconoko kĩnene ya Kenya kuma bũrũri wao na gũthiĩ mabũrũri ma ũgeni kũruta mawĩra, akiuga Kenya arĩa mabatiĩ gũthiĩ mabũrũri macio nĩ arĩa marĩ na gĩthomo kĩa igũrũ. To live here, to go and be a driver outside, my friend. America unaenda as a driver, you will regret. Ama kutoka hapa unaenda kuwa a waiter in an hotel in those countries, my friend. You will regret. So because you better be here. Wale ndugu zako uliwacha hapa, hata kama ni mwalimu amefanya kazi, untrained teacher, utapata ana nyumba, amenunua mbuzi, ana kondoo, ameoa, ana watoto. Aturi aheanĩte mũrũgamo wake o rĩrĩ makiri ma ayuthi makoretwo magĩthũrimwo rungu rwa tabarĩra cia thirikari nĩguo matũmwo mawĩra matiganĩte nja wa bũrũri. Oho Aturi nĩorĩtie andĩkani gũtigagĩrĩra nĩmagĩa na ngwatanĩro njega na andĩkwo, na akahinyĩrĩria gũtibatiĩ kũgĩa na mũthutũkanio wa aruti wĩra. Nĩeranĩire gũthiĩ na mbere na kũhũrana na ciĩko cia kũrutithia ciana cia thĩ wa mĩaka 18 wĩra mũritũ, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho. We are appealing for effective, not only abolition, but effective, effective abolition of child labor everywhere in the world. The other area is discrimination, elimination of discrimination in respect of employment and occupation. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Mũthoni wa Wanjiki. Haya, no akĩigua riboti ĩyo angĩkorwo nĩ ũrenda wĩra nja ya bũrũri. Ndereti ya thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya gĩthomo kwendekithia kũninwo kwa mathomo ma mathabu rĩu no ithiĩte na mbere na gũtumũra mawoni ngũrani kuma kũrĩ a Kenya. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩorĩtie thirikari kwaga kũnina mathomo macio kuona nĩ manyitaga itemi rĩnene na mũno harĩ mwĩcirĩrie wa arutwo hamwe na mathomo ma sciences. Ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, Ndĩndĩ hamwe na atongoria angĩ na maabithaa a gĩthomo marĩtie thukuru-inĩ wa airĩtu wa Kahuhia hingo ya igongona rĩa gũtuga arutwo arĩa mekĩte wega. Mendekithia ma gũtua mathabu gĩthomo kĩa mwĩyenderi nĩ mathiĩte na mbere na gũtumũra ndereti hiũ. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro akĩmenereria rĩendekithia rĩrĩ. Where the world is going, the opportunities of the current world are opportunities around STEM, science, technology, engineering, and mathematics. And we must encourage our country not to be left behind when it comes to dispensations of the world. Akĩaria hĩndĩ ya gũtuga arutwo arĩa mekĩte wega thukuru-inĩ wa airĩtu a Kahuhia Kĩharũ, augĩte mathomo ma mathabu na ma science matiagĩrĩirwo kuoywo na itherũ. And that is why I want to encourage even the ministry and all the leaders that let us take STEM very seriously, because we cannot be isolated as a country. Currently, the talk of the world, yes, I respect arts. I have also done arts in university, but we have to be alive at the current situation of the globe and the world and where opportunities are. And therefore, mathematics must continue to be a very primary subject in our learning institutions. Sciences must continue to be a very important segment of our curriculum, because that is where the modern world is heading. That is where the modern world and the opportunities of the modern world are. Character is everything. It will transcend your certificates. So don't give up on your character. Don't compromise it. Be your best and God will bring out the best. You have a unique gifting that only you in the whole world can fulfill that. Hĩndĩ o ĩyo aciari nĩ morĩtio kũnyitanagĩra na arutani nĩguo kũgacĩrithia gĩthomo gĩa ciana ciao. So my advice to you is that whatever dreams that you develop, what you dream of, try to apply it. Try to implement it. Our parents, please give the reality to your children. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kahuhia Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Thengio Kĩnuthia kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Na rĩrĩ, President William Ruto erĩgĩrĩirwo kwambĩrĩria icera rĩake thĩinĩ wa gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri. Aingĩ rĩu nĩmacoketie maitho na thutha na kũrora ciĩranĩro iria eranĩire rĩrĩa etagia kura thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ. Ikua wa Mboci nĩacoketie maitho na thutha na kũmũrĩka imwe cia ciĩranĩro cia President Ruto na kũrora harĩa cikinyĩte na nĩ gĩcunjĩ kĩhana atĩa. Thutha wa icera rĩa President Ruto mũciĩ wa Nairobi, rĩu thabarĩ yake yerekeirio gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri kũrĩa aikari merĩgĩrĩire mũgeni ũkũmarehera mawega. Mimi nataka niwahakikishie hiyo kazi nilisema nitafanya, sitawaangusha. Ĩndĩ ona gũkĩrĩ ũguo, kũrĩ ciĩranĩro iria President eranĩire imwe ciacio citarĩ ciakinyanĩra nginyagia rĩu. No thiĩte gathambĩ hatirĩ ũndũ ĩkĩirwo, tũgĩthiĩ wĩra rũcinĩ tũthiaga na ndoro, tũthiaga tũkĩminjũkagĩrwo. Off late kuma matinga moka haha auma haha nĩ ta mathire nake. Kaunti-inĩ ya Nyandarua, President nĩ eranĩire kĩganda kĩa waru kĩrĩa augire gĩkũhũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 500, ĩndĩ tabarĩra ĩyo nĩ yarũgamire. Hapa Njabini tunaweka aggregation and industrial park ambaye tunajenga na shilingi milioni 500. Handu ha guthie kuang'ania niwe link itu na thirikari mambe marugame handu ha guthie Nyahururu mangĩagerire haha marĩrie thirikari me ground mamĩre ĩkĩre ciringi milioni 250 tabarĩre thiĩ na mbere. President oho akĩĩranĩra waki wa thibitarĩ wa Jabini na kũũtua wa gĩkĩro kĩa level 4, ĩndĩ waki ũyũ naguo nĩ warũgamire. Tutaongeza ile pesa kidogo tulikuwa tumeweka pale, tulikuwa tumeweka milioni 20, sasa tutaweka milioni 100 tu upgrade iwe level 4 na nitawatafutia equipment. Oho President akĩĩranĩra waki wa nyũmba ya kĩririkano kĩa arĩa mahũranĩire wĩyathi, ũndũ ũrĩa rĩu ũtarĩ ũrakinyanĩra, ĩndĩ gũkĩrĩkana mĩbango nĩ yarĩirwo. Nataka niwaeleze ya kwamba museum ile mumeuliza hapa Nyandarua tayari tumeweka milioni 50 ya kujenga hiyo museum. Oho President akĩĩranĩra kũrĩkĩrĩria gwa barabara ya Keno Marwa ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere, ĩndĩ aikari no marateta kwaga kũrĩhwo mĩgũnda yao ta ũrĩa merĩirwo. Hena andũ nginya matarĩ list-inĩ, matiramenya kana nĩ mbeca metereire kana mĩgũnda yao yagĩthiĩ ũguo tũhũ. Tũtũraga twĩragwo nĩ tũkũheo na tũtirĩ twaheo, na arĩa angĩ nĩ tuonaga makĩheo tũgakĩũria atĩrĩrĩ, kaĩ ithuĩ tũrĩ a Kenya ĩrĩkũ na nĩ twathurani. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga nakuo waki wa barabara ya Kagumo gũthiĩ Kĩamaina na kĩharo gĩa Kĩanyaga nĩ ciĩranĩro aikari metereire ihinge, kuonagia nginyagia rĩu citirĩ irakinyanĩrio. Tutengeneze hii stadium ama namna gani? Ya kwanza ya stadium ukiweka milioni 100 nitamaliza hiyo stadium. Sabe mari gũkũ gũkĩthimwa gĩtuĩkana nĩ gĩkwambĩrĩria ũcio nĩ mwaka na mĩeri 3 na gĩtirĩ kĩambĩrĩria rĩu gatũrigagwo atĩrĩrĩ kakwathire atĩa. Rĩu aikari a kĩrĩma mageterera kwamũkĩra President itanya rĩao inene nĩ kũrĩkĩrĩra gwa tabarĩra iria itarĩ ndĩku mbere ya kwamũkĩra ciĩranĩro ingĩ mama. Korwo nĩ kũraunch ũcio nĩ wĩra minister angĩruta mena mũmbunge wa gũkũ we agokaga gũ commission kana kũraunch kĩndũ gĩthiru. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci. Riboti ĩyo ya Ikua wa Mboci nĩwe gũkorwo ĩgĩtũtwara thĩinĩ wa ikereka rĩngĩ rĩa gũikĩria mwĩrori wa Inooro TV, na nĩ ngatho nginyagia we ũranyandĩkĩra, ndikĩũĩ kana we nĩ wĩharĩirie kũnyita ũgeni mũtongoria wa bũrũri thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Nĩ mamwe ma maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ndereti-inĩ itũ ya thaa 3 ĩrĩa tũkoragwo nayo o mũthenya wa Jumaa. Twambe tũikĩrie, tũracoka. Muriega, njĩtagwo Peter Gichuki, chairman Top Care Lands Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na mburoti. Ingĩra bengi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya Equity ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000, na kuo Matu nĩ 285,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers first floor, kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa ũtongoria wa His Excellency Governor Dr. Kimani wa Matangi nĩ ĩraririkania arĩa marenda gwaka mahĩtũkĩrio plan ciao cia mĩako matanambĩrĩria gwaka. Kũringana na Physical and Land Use Planning Act of 2019, tũma application yaku nĩguo ĩthũrimwo na ĩhĩtũkio nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ yarũmĩrĩra mawatho wabici-inĩ cia sub county ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie. Gwĩthemana na baini ona kana woerwo ikinya nĩ ũndũ wa gwĩthemana na mawatho maya. Mũtaratara ũyũ ũroya ihinda rĩa ciumia 3 tu. Ndũgetĩkĩre kũgera njĩra cia Google iria igũkũrehera hathara. Cerera wabici cia sub county ũmũthĩ. Gavana Kimani wa Matangi, making Kiambu great again. Go, go, go! Easter happiness all around. Grand prize won! Win big with the WRC Safari Rally 2025. Rev Fisher and feel the roar. Njĩrai nĩkĩ kĩũru ciana ciakwa. Mami Wanjirũ nĩ aregete tuongerere mwana ũngĩ, nĩ aregete tũgũtue. Mami niĩ ndingĩongerera mwana ũngĩ twĩ kiumbu. Ũkwenda atĩa mwana wakwa? Angũrĩre na njakĩre. Wakĩigua mũriũ. Na to mburoti o yothe mami, ndĩrenda kwa Amco Properties Limited. Ũkangũtware. Karibuni Amco. Asanti, asanti. Aya metagwo Amco Properties Limited nĩo endia ngũthi a mĩgũnda gũkũ Gĩkũyũ ndĩia. Mburoti ciao nĩ kũndũ kwĩna rami, macukuru, internet na aikari. Nĩ mehokekete tondũ nĩ maproducaga freehold titles, payment plan ya mĩeri 6 kana bank financing. Macerere ofici ciao harĩa Gĩkambura kũrĩa makoragwo na site visit ya o mũthenya. Namba ciao cia thimũ nĩ 0701 293 199. Rĩu ndiraigua ũru, ndĩrauga ndĩ mũkenu. Nĩ ndĩramenya gũkenerera mũno twatigana na Toshu. Gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ ũrĩa ndĩrenda. He mĩthemba 3 ya irio iria irĩagwo nĩ ng'ombe, mĩthemba 3. Nĩ thara. Thara. Rĩu cenjia ikinya, hingũra soda yaku ũkenerere makĩria. Nĩ ihinda rĩa kũmenya maũndũ maingĩ, gĩa na ũcamba makĩria na ũrũmĩrĩre kĩoneki gĩaku, tondũ we nĩ wagĩrĩire kũhingia iroto ciaku. Pepsi, thirsty for more. Mwĩgariũrĩre wa maũndũ kiumia gĩkĩ. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Salasia. Marĩa mahanĩkĩte, marahanĩka na makahanĩka. Marĩa marakũhutia we, andũ aku, ona arĩa mũriganĩtie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanĩre wa bũrũri kabirũ-inĩ, ndereti cia ũkũria, ũteti, ona gwata marĩa merimũthĩte matũũra-inĩ, thĩiniĩ ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagĩra na Martin Mũnene o mũthenya wa gatano mohoro-inĩ ma thaa 3 cia hwaĩ-inĩ, tũgĩcokanĩrĩria marĩa meyumĩrĩtie kiumia kĩgima tabarĩra-inĩ ya mwanya ya thandĩ cia kiumia.